ya maisha yetu. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tunatoa shukrani zote mbele zako Bwana. Maana hakika wewe Mungu umetutendea. Wewe umeaminika katika maisha yetu Bwana. Wewe umekuwa Mungu wa ajabu katika maisha yetu Bwana. Isingelikuwa ni wewe Bwana, hatujui tungekuwa wapi Bwana. Labda tungeangamia kitambo, lakini kwa sababu ya upendo wako mkuu na hata huruma na rehema zako Bwana, umetusimamisha hadi siku ya leo Bwana. Tunasema ni asante Jehova Mungu. Asante kwa kila jambo ambalo umetutendea Bwana. Asante kwa ajili ya familia zetu Bwana. Asante maana umewalinda wote Bwana. Asante hata kwa ajili ya nchi yetu Bwana. Umeweza Bwana kutupatia amani Jehova. Tunakushukuru Bwana. Tunalitukuza jina lako Jehova Mungu. Tuko na shukurani mbele zako Bwana kwa ajili ya upendo wako Jehova Mungu. Tuko na shukurani Bwana kwa ajili ya rehema zako Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako lipewe sifa Jehova Mungu. You are the Lord and there is none like you Jehovah God. This morning we choose to give you thanks O God. This morning we choose to say thank you to your holy name O God. Abba Father, we uplift your holy name this morning O God. We say thank you to your name, oh God. We say thank you because of your deeds, oh God. We say thank you because of your love, oh God. Were it not for you, Jehovah God, we could not be here, Jehovah. We could not be here. Lakini kwa sababu ya uwezo wako na upendo wako Bwana, umetusimamisha Jehova Mungu. Umetusimamisha Jehova Mungu. Tunakutukuza Jehova. Tunalishukuru jina lako. Nitorauga newega mwathani. Nitorakwa bararia mwathani. Natoka ugawe niwagereire. Niwagereire kwa barario. Niwagereire kwa barario roshine ro umuthi. Niwagereire muthamaki mwega. Wewe unastahili kuabudiwa. Wewe unastahili kupewa sifa. Wewe unastahili kuinamiwa. Wewe unastahili yote Bwana. Unastahili Bwana. Heshima na mamlaka ni zako Bwana. Utukufu ni wote ni wako Jehova Mungu. Yote yanatendeka kwa sababu yako Bwana. Mahali tumefika ni kwa sababu yako Bwana. Wewe unastahili Jehova. Unastahili Mungu wetu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Duniani kote wewe umetamalaki Bwana. Ewe Mungu umejawa na uwezo. Ewe Mungu umejawa na nguvu Bwana. Ewe Mungu umejawa na nguvu nyingi Jehova Mungu. Wewe Mungu unastahili Jehova. Wewe nawagereire Jehova kai. Nawagereire kwa barario mwathani. Nawagereire kwa inamerero mwathani. Nawagereire kuheo goshuothe Jehova. Nawagereire. Unastahili Jehova. Unastahili Jehova Mungu. Unastahili Jehova Mungu. Unastahili Jehova Mungu. Hakuna mwingine kama wewe. Asante Jehova.
hakuna mwingine kama wewe. Wewe unastahili Jehova, wewe unastahili Mungu Baba, hakuna mwingine kama wewe. Na wagereire kwa barari oroshinero mode netora barari netora kujehova netora kwa barari oroshinero mode. Hakika wewe Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Jina lako lipewe sifa, jina lako liabudiwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakutukuza Jehova, tunakupa sifa zote Bwana, tunaninua jina lako Bwana, maana hakika wewe unastahili Jehova, katika jina la Yesu. Oh, wewe unaweza yote Bwana, wewe unaweza yote Jehova. Tunakiri kwa vinywa vyetu Bwana, wewe unaweza yote Bwana, wewe unaweza yote Jehova, katika jina la Yesu. Oh, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Mungu inuliwe, uabudiwe. Thank you Lord for everything Jehova. Uyale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Uyale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Nasema yale nisiyoweza Bwana anaweza. Yale nisiyoweza Bwana anaweza. Shida zangu nisizoziweza Bwana anaweza. Nisiyoweza Bwana anaweza. Nisiyoweza Bwana anaweza. Usiyoweza Bwana anaweza. Oh, nisiyoweza Bwana. Oh, hizo shida zako usizoziweza Bwana anaweza. Nisiyoweza Bwana oh, yale nisiyoweza Bwana anaweza. Oh, nisiyoweza Bwana nasema yale nisiyoweza Bwana anaweza. Oh, matatizo yako usiyoyaweza Bwana anaweza. Oh, nisiyoweza Bwana nasema yale nisiyoweza Bwana anaweza. Nisiyoweza Bwana oh, yale nisiyoweza Bwana anaweza. Tunaamini Bwana ya kwamba unaweza yote Jehova. Yale yanayotushinda Bwana, tunaamini ya kwamba unaweza yote Bwana. Mikononi mwako Bwana kumejawa na nguvu, katika enzi yako Bwana kumejawa na uwezo wote Bwana. Hakika yale tusiyoyaweza wewe Mungu unayaweza. Yale ambayo yamepita fahamu zetu Bwana, tunaamini ya kwamba wewe unaweza. Yale ambayo inatulemea Bwana, tunaamini
gwikire maundu manene nijue Ngai ni akurigetie mikuru maingi muno nijue Ngai ni agukuite na mathagu ma nderi na nijue Ngai ni akoroereire bara nyingi na muthenya wa umuthi thiini wa buku ya thama ngithoma thiini wa buku ya thama thiini wa buku ya thama 15 hawi ithatu kiugo kia Ngai kirauga ati the Lord is a man of war. Lord is his name. Ati Ngai witu ni murui bara wa kugegania. Leu nerio ritwa riake. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa umuthi murui bara wa kugegania hamwe na ithuĩ. Ona hau ũraigua ta hatangĩhotekeka murui bara wa kugegania hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na muthenya wa umuthi nindirenda wite Ngai ucio ira Ngai we murui bara wa kugegania we niwe ndehokera muturire wakwa kimbere-ini ya Ngai umwire murui bara wa kugegania hotanira bara ino nduirira bara ino ndugamia wega thiini wa ritwa ria Jesu ndendo hinge maitho maku warie na ciugo ciaku we mwenyewe we ni uramenyera hari uragera we ni uramenya gacira kari ogerete we ni uramenya kinya hau kinyite ni guoko kwa Ngai mwire murui bara wa kugegania we ni we Ngai wakwa oi tiga ni we mwathani ciana ici nĩ ingĩthinĩkanĩte igathira tiga wĩra ũyũ wakwa rĩ we Ngai Daitani ni akĩũninĩte we ũrũaga bara we nĩwe ndehoka we mũrũi bara wa kũgegania we nĩwe ndehoka we wiki we mwĩhoko wakwa we wiki we hinya wakwa we wiki we mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe wanabangĩrwo ndundu nĩgetha ũbutwo wĩra no mũrũi bara wa kũgegania agoka akarũa bara ĩyo ũkarũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũciĩ waku nĩ ũngĩthirĩte maũndũ maku nĩ mangĩharaganĩte no mũrũi bara wa kũgegania ũcio twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ we nĩ mũrũi bara wa kũgegania nĩ arũgamĩte hamwe nawe nĩ wega Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ we tũrũagĩra bara nĩ twagũtĩĩa twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ Ngai twakwĩhokera maũndũ maitũ mothe twakwĩhokera bamĩrĩ citũ twakwĩhokera mwathani maũndũ mothe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we ũrũaga bara ũkahitha na biacara citũ ũkahitha makontrakt maitũ matikae kũiywo nĩ shaitani ũgoka ũgatũĩrĩra nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twagũtĩĩa mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Thĩinĩ wa buku ya Obadia tothomeirwo Sunday nĩ Pastor Mofea na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ andũ a nyũmba ya Jakubu magatuĩka ta mwaki nao a nyũmba ya Jusufu matuĩke ta nĩnĩmbĩ mwaki ũcio ũcine nyũmba yothe ya Esau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndenda tuthikĩrĩrie haha tondũ nĩ ũndũ waku we mwenyewe nĩ ũndũ wakwa niĩ maci. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai kĩroga thĩinĩ wa Obadiah 1:18 atĩ andũ a nyũmba ya Jakubu magatuĩka ta mwaki. Bwana Yesu asifiwe. Hey, andũ a nyũmba ya Jakubu magatuĩka ta mwaki ona nyũmba ya Jusufu mahane nĩnĩmbĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũngĩakio haha ona gũtirĩ mũndũ ũngĩũkuhĩrĩria tondũ nĩnĩmbĩ cio ciki nĩ iragũcina. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Tuga Ngai witũ nĩ mũrũi bara wa kũgegania no mũthenya wa ũmũthĩ aratũtua ta mwaki na waga gũtuĩka mwaki ũtuĩke rĩrĩmbĩ atĩ ona mangĩgeria gũgũkinyĩra gũtirĩ hĩndĩ mangĩkũhota mangĩgeria gũkinyĩra nginya ndungata ya Ngai ndĩngĩkinyĩrĩka nĩ tondũ hinya wa Ngai. Oh yes. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ ndenda wĩre Ngai ndua mwaki mwathani acio maralaga makĩthiũrũrũka gwakwa makĩnyitanĩra moko thire hane ta nĩnĩmbĩ mageria kũnguhĩrĩria magathira mekũthira ta nyũmba ya Esau kĩokia Ngai gĩkauga nyũmba ya Jakubu yahanire ta mwaki. Amen. Nyũmba ĩno ya priesthood ikuhana mwaki ihane nĩnĩmbĩ nacio thũ citũ arĩa matwendagĩra ũru no gũthira megũthira mathiĩ na mbere na gũthira mathiĩ na mbere na gũthira nginya mathire biũ. Amen. Hallelujah.
hariria gutugo mwaki muthenya wa umuthi ni hariria gutugo rurerembe ndenda wire Ngai na ciugo ciaku nduo mwaki mwathani Ngai nĩ njũĩ no ũndue kĩndũ gwitũ kũrũgame ũndue nĩnĩmbe arĩa matwendagira ũru marĩhanaga gũthira nĩ tondũ nĩ ũrandũgamia thiĩ mbere-inĩ ya Ngai mwĩre ndua mwaki mwathani ndua mwaki Jehova ndua rũrĩrĩmbĩ mwathani na nĩgetha arĩa matwendagira ũru arĩa matuonaga tũtarĩ kĩene arĩa matwĩciragia ũru mathiĩ na mbere na gũthira no ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya tũthiĩ na mbere na kũgĩa na thayũ tũthiĩ na mbere na gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndĩrenda wĩre mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ndua mwaki mwathani ndua mwaki biashara yakwa Jehova Ngai ona shaitani angĩgeria gũtirĩ hĩndĩ arĩhota arĩa mekaga ũru arĩa mohĩgĩrĩire gwĩkana ũru arĩa mohĩgĩrĩire kũnina iheo gũtirĩ hĩndĩ mangĩnina nĩ tondũ we mwathani nĩ ũnduĩte rũrĩrĩmbĩ nĩ ũnduĩte mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we ũtuaga andũ mwaki we ũhonanagia Ngai mwaki ũcio waku nĩ ũcine kĩrĩa gĩothe kĩngĩrehe ruo kĩngĩrehe maithori thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũtue mwaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtue mwathani mwaki tũtue nĩnĩmbĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ reke thũ citũ cimenye atĩ Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai ũtũũraga tene na tene Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai ũtahotagwo Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ ihiga rĩa tene ma nĩ Ngai ũtangĩninwo nĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamwĩhoka nĩ mwĩhokeku Jehova Ngai nĩ mwĩhokeku Jehova Ngai ndangĩremwo Jehova Ngai ndangĩnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwĩre nĩ ngũkwĩhoka ũmũthĩ nĩ ngũkwĩhoka makĩria Ngai ndua kĩrĩa wendete ndua mwaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndua mwaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Ngai nĩ wega mwathani nĩ wega Jehova nĩ wega gatũrũme ka Ngai nĩ wega mũthamaki nĩ wega ithe witũ wa matu-inĩ in the mighty name of Jesus nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega nĩ twauga nĩ wega nĩ twauga wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thank you Ngai thank you Ngai thank you mwathani receive for the glory receive for the honor tũtue mwaki mwathani wa kũnina mwathani maũndũ mothe wa gũcina wa kũrehe mwathani a change in our lives in the mighty name of Jesus. Blessed be the name of God blessed be the name of everlasting Jesus nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai witũ in the name of Jesus. Blessed be the name in Jesus mighty name we pray in Jesus mighty name we pray. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ aiguaga na ndĩrenda ũmenye nĩ araigua nĩ kũndũ gũkũ na nĩ areka magegania make kũndũ gũkũ nĩgetha gwĩkĩre ũndũ mwerũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Revelation 3 kana kũguũrĩrio 3:8 kĩo kĩa Ngai kĩrauga wega ati I know your deeds. Ngai natũra nĩoĩ mabataro maitũ we wiki niwe oĩ ibataro rĩu wĩna rĩo riparenta yes nĩ aramenya ibataro rĩu wĩna rĩo nĩ aramenya ũndũ ũcio ũrarĩrio nĩguo na kĩo kĩa Ngai gĩkauga nĩ njũĩ mabataro manyu na gatwĩra atĩrĩrĩ hau mwena ũcio ũngĩ koguo hena kaũndũ tũrerwo rora mũrango ũrĩa hingũrĩte mbere yaku. Bwana Yesu asifiwe. Na hau nĩ nginya he handũ ugaga nĩ njũĩ wĩ wa hinya mũnini o hau koguo Ngai nĩoĩ tũrĩ andũ mena kahinya kanini na nĩ aramenya ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩrĩrĩra Ngai nĩ aramenya ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩhokera mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndenda we moko tu maku na igũrũ wĩre mwathani I surrender Lord ndaneana ngwĩneana kwĩ Jesũ ngwĩneana maũndũ mothe kũrĩ we mwathani nĩ ũramenya mabataro makwa nĩ ũramenya ihoya rĩrĩa ngoretwo ngĩkũhoya we wiki nowe ũĩ we ũthuthuragia ngoro we nĩ ũramenya nĩkĩ ndĩrenda we ũthuthuragia tũco tuothe we nĩ ũramenya wanjĩra nĩ ũgũtuĩra moko ndua mwaki wanjĩra we wĩ mũrũimbara wa kũgegania wanjĩra nĩ ũrandua mwaki koguo no ũndũ ũrĩa wothe ndĩrenda we nĩ ũĩ Jehova
ni uwe Ngai murango ucio wauga ni uhingurite ni ndetikira Mwathani kirathimo kiaku kiingire hari nie thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe kingiuka na nigetha king'ang'ane na murango uria uhingurite we rebuke it in the mighty name of Jesus. We paralyze every agenda of the devil. We bring down every argument of the enemy in the mighty name of Jesus. And we speak freedom in the mighty name of Jesus. We speak freedom in our businesses. We speak freedom in our families. We speak freedom in our lives in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Murongozi wauga ni uhingurite netwetikira Ngai we ni woramenya we wiki niwe uwe we niwe uthina wakwa niwe uwe maithori makwa we niwe uwe Jehova Ngai mahoya makwa niwe woramenya kiria ngoro yaku irenda in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we exalt you. Father, we reverence the holy name because you are gracious God. Tunaamini Mungu utaweza kufanya yote Bwana. Tunaamini Mungu unaweza yote Bwana. Wewe unayeweza kufanya na kutenda Bwana zaidi ya vile tunavyoomba na vile tunavyoona Bwana. Tunaamini asubuhi ya leo Bwana ya kwamba Bwana unazidi kufanya katika maisha yetu Bwana. Unazidi kutufanya tukawa moto Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe Jehova, tunaamini ya kwamba unaweza kufanya zaidi tunavyofikiria Bwana, zaidi tunavyoomba, zaidi tunavyotarajia Bwana. Wewe unaweza kututendea, wewe unaweza kutufanyia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe haupungukiwi na nguvu, wewe hauishiwi milele yote Bwana, wewe haupungukiwi kabisa katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba Bwana ndani yako kuna nguvu Bwana, na hizo nguvu Bwana unaweza kutupatia ndani yetu Bwana katika maisha yetu Bwana, in the mighty name of Jesus Christ. Oh God, tunaliamini jina lako Bwana. Tunaamini unaweza kufanya, tunaamini unaweza kutenda, tunaamini unaweza kutufanyia Bwana, tunaamini unaweza kutuinua, tunaamini unaweza kutubariki Bwana, unaweza ponya maisha yetu Bwana. Tunaamini walio wagonjwa Bwana, ewe Mungu unaweza kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Jehova Mungu, hakuna kama wewe Mungu wetu, hakuna kama wewe Jehova Mungu. Wewe umeinuka juu sana, umeinuka juu ya viumbe vyote, umeinuka juu ya hali zote Bwana, umeinuka juu ya nguvu na uzito wote Bwana. In the mighty name of Jesus Christ, oh God, surrender to Jehovah this morning. Muamini Yesu katika asubuhi ya leo. Anaweza kukutendea asubuhi ya leo, anaweza kukusikia asubuhi ya leo. Kumbuka kwamba hakuna jambo ambalo Mungu wetu hawezi kulifanya. Anaweza kufanya, anaweza kutenda zaidi ya vile sisi tunavyoomba, zaidi ya vile sisi tunavyotarajia. Anaweza kufanya. Yeye ni mwenye nguvu. Jehova. Thank you Lord. Unaweza kufanya, unaweza
Tunathina mbere na kweneana na kũrĩ we Mwathani o gĩthia
tũthiaga na mbere na gũthuthuria ngoro citũ Mwathani, tũteithie gũkwĩhoka mũno makĩria Mwathani, tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra mũno makĩria Mwathani, nĩ tondũ we wĩna hinya wa gũtwĩkĩra Jehova, nĩ tondũ we wĩna hinya Mwathani wa gũtũtwara to the next level, oh God, in the mighty name of Jesus Christ, oh God. We give you worship, oh Jehovah. We uplift your name this morning, oh God, in the mighty name of Jesus Christ, oh God. When we tuneregerera rushinero mothe, when we tunashothereria muthenya wa mothe Jehova, maitho maitũ tunamambararia na kũrĩ we Mwathani, kũrĩ we Mwathani, kũrĩ hinya witũ umaga Mwathani. When we tunashothereria rushinero mothe, when we tuneregerera rushinero mothe, when we tuneregerera nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ Jehova, turatira maitho maitũ na kũrĩ we Mwathani. When we tunashothereria Mwathani, when we tunarorereria Mwathani rushinero mothe, ne wanitware Yesu Kristo. Ne thank you kaini tondo wa hinya wako, ne thank you ni tondo wa hoti wako Jehova. Amen. In the mighty name of Jesus. Thank you kaini tondo ni hotaga. Thank you Jehovah ni tondo wiki hoti wa maundu mothe. Wewe ikidole wale mufafa, wewe ikini hotaga. In the mighty name of Jesus. Deda mwanake abioke kuja. Hallelujah. Gutirio dogai witware mago. Gutirio dogai witware mago. In the mighty name of Jesus. Pastor Magi, deda hake mwanake o maguta. Na ni ukuhona. Udure wothe uraigwa uru thiini wa muturire waku. There is hidden power in the mighty name of Jesus. And we cast out every demonic agenda upon Jana. In the mighty name of Jesus. We come against any power of darkness. Irigegeria guthamaka thiini wa muturire waku. Ne twamekania riu thiini wa ritwa ria Jesu. Na ta uria Ngai witu aturaga muoyo. Na ta uria maguta macio rahako ndagikeno. Maguta maria mathukangagia macoki. Maundu maria mothe magikorwo magiuka nigetha manine muturire waku. We rebuke it in the name of Jesus. We arrest every agenda of the devil. We bring down every argument of the enemy in the mighty name of Jesus. By the strength of Jesus Christ. The Bible says that we are healed, and that is your portion now in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Netoni Ramo set you free. Lugani wote thini wa mwili wake. Twawaria leo otweke nom. Thini wale twalia Jesu. Luo wanaigwa ne twaro aleria leo. Lohere thini wake. In the mighty name of Jesus. We cast out every demonic power. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, King of Kings. Thank you, Lord of Lords. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Father, we thank you. Father, we worship you. Hallelujah. Wekaga maundu manene, wekaga maundu matugi, wekaga maundu matheru, ukagegania no kama ya wekaga maundu manene, wekaga maundu matugi, wekaga maundu
wekaga maundu manene Ngai wekaga maundu manene ukagegia ngoro citu wekaga maundu manene Mwathani ukamakania rucini rwa umuthi uguo niguo toiga thengio Mwathani ni tondu wa ihinda na ndagika ino Ngai tui Ngai miturire-ini itu Ngai ni watucerera tui Ngai ni weka maundu manene tui Ngai ni wahonania tui Ngai ni warathimana tui Ngai ni watutwara revu ingi thiini wa ritwa ria Jesu naguo kuria Mwathani tutarakinyaga Ngai turatekia rucini rwa umuthi kuma riu guthie na mbere Ngai nitugukinya Mwathani kuria twekereirwo mihaka Ngai turatekia riu guthie na mbere Jehova nitugutwikania kuria tweretwo Jehova tutigakinyie magoro maitu turatekia riu nitugukinyithia thiini wa ritwa ria Jesu naguo tungata uyu Ngai naguo wira uyu waku Ngai turatekia ni uguthie kunene thiini wa ritwa ria Jesu acio mbara citu ciothe Ngai turatekia ni uguturũĩrĩra turatekia ni ugutuhanda turatekia ni uguturũgamia thiini wa ritwa ria Jesu nayo mĩciĩ itu Ngai witu turatekia ni ugutuhoneria turatekia ni kurũgama thiini wa ritwa ria Jesu athuri aitu Ngai witu aria Mwathani matakũĩ turatekia ni megũkũmenya ciana citu ni igũkũmenya atumia aitu ni megũkũmenya thiini wa ritwa ria Jesu turatekia Jehova Ngai our lives are changed oh Lord in the mighty name of Jesus nĩtondũ wewe Ngai mũnene Jehova Ngai twanakwĩhoka no kehokeka twanagũkaĩra Ngai no kaigua gũkaya gwitũ twanakũrĩrĩra Ngai no kaigua Mwathani kũrĩra gwitũ makaya maitũ Ngai wanamaigua rũcini rwa ũmũthĩ mũthuri wĩgĩkara Ngai ndiretekia Ngai nĩ ũkũmũgarũrĩra mũtũrĩre mũtumia wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ndiretekia nĩ ũkũmwĩkĩra wega mũtumia mũirĩtu na mwanake ona ciana Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũnene Ngai we will never be the same again nĩ tondũ nĩ tũkwendete Mwathani ũkawĩke Ngai uria tu no we Ngai ũngĩka thiini wa ritwa ria Jesu turetekia tũrĩ arathime nĩ na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩka wega nĩ thiini wa ritwa ria Jesu twatwĩtĩkia na twacokia ngatho amen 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 haleluya Bwana Yesu asifiwe amen nendo geithio ũcio ngĩmwĩre karibu ngĩthiĩ kwĩra Jehova Ngai wakusifiwa wakuabudiwa mugeithie mwĩre Ngai nĩ agwĩkĩte wega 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 haleluya Ngai nĩ agwĩkĩte wega jeni nĩ agwĩkĩte wega haleluya amen wakusifiwa wakuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu wakusifiwa wakuabudiwa ni wewe tu Mungu wa wakusifiwa wakuabudiwa ni wewe tu Mungu wa wakusifiwa wakuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu wakuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu wakusifiwa wakuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu wakuabudiwa ni wewe tu Mungu wa miungu wakuinuliwa winamiwa
tokereko atibande tokereko tumia nana kena yetue nashi ya nini aliothe Joshua eroga maketa In his presence there is fullness of joy. In his presence there is unlimited grace. Kaito horera kayo shoro herwega. Kayo shotometa muthenya mothe tukora twi muoyo. Kayo shotometa muthenya mothe tukenya baine yake. Garorokera ucio muriganetie no mwirio. Second Chronicle 15:7. Be strong, never give up, for your work will be rewarded. Kwaya gukoro wiki no ni uhitukiire maundu maingi no undu ni ate kiugo kia Ngai ni giatwira
tutigakue ngoro nĩ gũkorwo ũrĩa twĩtĩkĩtie ũrĩa tũtuĩkaga kũrũmĩrĩra nĩ mũnene wa maũndũ mothe. Kai tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Amen. Hallelujah. Rekei tũhũrĩre our priest team rũhĩ rwega nĩ gũtũtongoria wega. Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima mũgĩthiĩ gũikara thĩ. Mahũrĩrai rũhĩ rwega. Mr. Isaac ũngĩrwo ũke ũine haha ndĩna ma ndũngĩhota kũina. Thank you so much. Na wa mbere nĩ tũtĩkĩte mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gũkorwo twĩna our Bishop Muthee. Kai tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Tumekumiss kwa sana. Nitukwendete mũno. Karibu sana. Twina our Reverend. Kai tumuhurire rũhĩ rwega. Kai tu arũgame tu atũbungĩre mũkono ũguo. Our Reverend Patrick. Kai tũhũrĩre clergy othe rũhĩ rwega. Leaders othe rũhĩ rwega. Elders othe rũhĩ rwega. Onawe rĩ kai ũngĩtiga ndwĩhũrĩre rũhĩ rwega. Oe gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũguo nĩ kawaida. Tunatambua ujio wako. Ngai wa muoyo tũrĩa kũrathimĩte na gwĩkĩte maũndũ mega. Reke nikaribishe ona andũ a online o kũrĩa mũrĩ mũigue mwĩ karibu sana na Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima. Ĩra neighbor waku no ageithio nĩ Eroda Ng'ang'a na makĩria ũguo nĩ mũhonoku. Oguo ngakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ndarũgama haha ũguo na nĩngũhoya mũndũ gwĩtwo Mr. Jolo, DJ Jolo. Thikũ ici announcement cikoragwo cikĩran in our screen na nĩ mũrehoyo nĩ our admin, all leaders. Ũkoragwo ũrehete matangatho maku Friday. Okorwo ti ũguo ũgakĩmarehe Sunday wengĩ. Na nĩ ũndũ wa gũthara mathaa na nĩ wega gũgĩtuĩka agũtĩa anene aitũ. So Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima. Nĩngũhoya ciana ciothe watoto wote wasimame. Kaidre, all the Sunday school, all teens, mũrũgame. Nĩngũhoya owe ũikarĩte hau thĩ reke tũmatambũrũkĩrie guoko tũkĩmarathima magĩthiĩ irathi-inĩ ciao na nĩgetha kĩrĩa magũtuĩka agũbundithio mũthenya ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kũmateithia nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Mwathani nĩtwoka mbere yaku Ngai kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ tũkĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani. O ta ũrĩa Ngai kiugo gĩaku kiugaga Mwathani ciana nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo. Ndakihoera kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtoingagĩrĩrwo kĩeha Mwathani reke magĩtuĩka agũthiĩ irathi-inĩ ciao Mwathani. Kĩrĩa gĩothe Ngai magũtuĩka Ngai agũthomithio Ngai reke gĩtuĩke Ngai gĩa kũmateithia rũciũ rwao Mwathani. Tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe rathima Ngai ona aciari ao ĩtĩkĩra Ngai kũmarathima no tike Ngai wa kũmeka maũndũ mega. Ona arimũ ao Mwathani arĩa moire Ngai wa igũrũ baba mũrigo ũyũ wa gũkorwo Ngai makĩmathomithia. Ndamahoera kĩrathimo gĩaku ĩtĩkĩra Ngai kũmongerera ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Naomba watoto muende kwa Sunday school na Mungu awabariki. Ni ũndũ wa time, it's time to give. No wega twĩkĩre oof. It's time to give. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa thimo 3:9 mũkĩingĩraga thĩinĩ wa mĩhuko yanyu na twerirwo nĩ our bishop kũruta tina kũringĩrĩrio nĩ na matua maku. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa thimo 3:9 atĩ teithagia Ngai na maruta maku mothe na magetha maku thĩinĩ wa thimo 3:9 nayo 10 kauga namo makũmbĩ maku magũtũra maingĩhĩte. Nĩ wega gũkoragwo hingo ciothe ũrĩ mũraini wa mbere gũkoragwo ũgĩũka kwĩrutĩra nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩ kĩrathimo. Nĩngũhoya waruta ũkarũgama na igũrũ na mũhothi waku
na nigetha Ngai atuike wa guturathima. Ngikaribisha please team haha waruta na wona ucio ngi tatararugama murie maundu meri either ndanarathimwo wiki ino kana ni kuga arauga ndekuruta tondu maundu macio meri ni maandamanaga muno. Uguo ri wona mundu aikarite thi ni wega kumuria ni ha hena thina. Aria mararutana paybill ni nguhoya mundu gwitwo Njoro twina paybill iyo i hau screen ine na nigetha Ngai atuike wa guturathima. Haha guo Bishop ni ukwenda haho were hena gathina keho ndirona hena thina ndirona harathi uguo hakagwa thi hagathi uguo ni ngukuhoya ona angiko nduri take a step of faith okay aha mbere riria kurahothwo hutia kigongona na Ngai ni akuona ngoro yaku uria yirireirie na ndina masande ndugoka moko matheri ndina mawiki no ekwanjia Ngai no ukurathima. Rekei tuoe muhothi witu na iguru. Mwathani otoria Ngai uturaga muoyo ni twoka mbere yaku Ngai kigongona-ine giki githeru tukigoca ritwa riaku otoria Ngai kigo giaku giatwira tugutweithagia na indo citu Mwathani. Thengio Ngai toni utuhete thengio Ngai toni uturathimite Mwathani. Baba Ngai ndakuhoya otoria Ngai uturaga muoyo giki Ngai twaruta na witikio Mwathani. Kiroko Ngai kihinguro kia maundu maria mahingikite Ngai tondu we Ngai mwene hinya wothe giturathime na uria utari Mwathani. Baba Ngai na ni uracuthiriria ngoro yake Mwathani uria ena wendo wa kuruta Mwathani. Itikira Ngai kumurathima no tuike Ngai wa kumuhe Ngai thiini Ngai wa ritwa ria Jesu Ngai twikire maundu mega na manene Ngai na twahoya twitikitie Ngai in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nguhoya mutuikare thi na nigetha tuthie na mutaratara mwega tukwanjia ha clergy na ha leaders na mwena uyu wa kwaya na nigetha Ngai atuike wa uturathima. Thank you. Ni ondo gaina magoro
Ngai agocwo ucio twekeire wega tone Ngai mwihokeku. Thank you so much please team. Hena basha cia hoguo na gwiciria ni mukinetwo ni Ashas na negwenda partners mundu ina basha ya partner kana wina contribution ya partner ni wega uke haha mbere no giukaga ni undu wa partner umuthi twina mucemanio onoko ni uralan matangatho ni maralan thiini wa screen na Ngai wa moyo atike wa kumurathima aiko wina partner ndirona ena mundu umwe haha. Thank you so much. Thank you. Rugamo hau. Ena mundu ungi. Thank you. Mwathani orotuika kurathima ndungata eno yaku ino yakorwo ijehokeku Mwathani ni undu Ngai wa gukorwo akirugama na kigongona giaku urorugama na maundu make no tuike wa kumwika maundu mega thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetikia. Amen. Thank you. Twina basha ya tithe. All tithers ni wega muke haha mbere na ukiokiraga Ngai kaundu tondu gukorwo wina wira na ni wina umithio hau niho taithio onekagira. Uguo ni wega mundu wothe wa biashara mundu wothe wandikitwo kiria wonaga ukarutaga 10% ya kiria wonete. So ni undu wa matha karibuni sana. Thank you. Onagikone urarutite gatagati-ini ka wiki ni wega uke nigetha ukorwo ukirathimwo. Ngai na gutire Ngai ugitawe hinya no hotine ciaku kwambarara ni gwaku Ngai twitanaga ukaigua tugathaithana ugathaithika mahinda-ini ni maya Ngai witu ndarugama ithenya-ini ria ndungata ici Mwathani ciukite na undu wa kuhingia kiriko giaku kigongona kiama ni utwathite turehage iria nyinyi nyumba-ini yaku oguo no taguo meka mahinda-ini maya na ndagika ino na nie ta ndungata yaku muthamaki wi uthurite ni ndake matu amwe amure kigongona kiama reke mawira mao maitikagirwo muthamaki ni mbura ya kirathimo marathime monekanire mawira mao matikana twike makuhuka ende matwikage maguciara maita na maita na nie ni ndakwambara ndambararia ritwa riaku thiini wa mawira-ini mao Mwathani magigadagede na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo kũngĩkagia thuthi na memenyi ũgatwĩka wa kũmehereria reke mĩhuko yao ĩtwĩkage ya kũihũra reke mawĩra mao matwĩke ma kũgĩaga na maciaro mega Ngai witũ makũrĩa na magũtigara rĩu ona ningĩ makũrehe nyũmba-inĩ yaku ndanyitithania mũthamaki 10% ĩno ndamĩtwa igongona itheru ndagũthũngũtheria nĩ tondũ we wĩ Ngai baba witũ twĩka wa kũigua mũtararĩko ũyũ na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gũgũkinyĩrĩra arĩa marutĩte nini kũringana na ũrĩa monete arĩa marutĩte nyingĩ kũringana na ũrĩa monete baba witũ kĩmarathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Ni wega, ni wega, ni wega. Thank you so much. Nikuhoya
mundu wothe wina thanksgiving ni wega uke ucokie ngatho maria Ngai agwikiire na uria ngoragwo njitikitie kila mundu ageire gukorwo o Sunday agiuka gucokia ngatho tondu kumenyererwo kuma Monday nginya Sunday ni Ngai munene. So mundu uria wothe wina thanksgiving ni wega uke aha mbere. Thank you. Nesio maroka ni undu wa mathaa ni wega tukahiũha kidogo. Ngai wa moyo atuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega na no ngũkaribisha o rĩngĩ our pastor Gitita. Mwathani nĩ ndoka o rĩngĩ Ngai howe wĩtĩkĩrĩtie nduta wĩra ũyũ mbere maitho-inĩ maku. Ngai witũ haha nĩ harĩ na ndungata na ngombo cia wĩra waku nĩ makinya Ngai witũ makiuga kuga nĩ wega nĩ mũrĩte kĩrĩko nao nĩ tondũ we nĩ wagĩrĩire. Baba witũ nĩ ũmahingĩirie marĩa mothe mathiĩte thiri-inĩ mũkaranĩrie nao nĩ macokia ngatho kĩgongona kĩama horia watuĩkire wa kũhonia ndungata ciaku Baba gũkĩgĩa na ũmwe wacokire nyũmba-inĩ yaku na kuga nĩ wega ũguo no taguo ndungata ici ciacokia makinya nyũmba-inĩ yaku Mwathani gũka kuga nĩ wega. Ona niĩ nĩ ndaiga no wega Ngai igũrũ rĩa ndungata ici Baba ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ Ngai witũ ta ndungata yaku Mwathani ndoka kuga tu ũrotuĩka wa gwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Muthamaki rĩrogĩa na mũtararĩko mwega ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai witũ igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen. Thank you so much our pastor. Ngai akũrathime mũno na inyuĩ mwĩrutĩra na makorwo mũrĩ ehokeku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai atuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Elder Ng'ang'a o toguo mũkũiguĩte ndamwĩra na nĩ ndakinya mũico. Reke nduĩke wa kukaribisha my pastor Pastor Paul nigetha tutware ikĩro kĩu kĩngĩ. Thank you. Amen. Rekei tũhũrĩre Elder Ng'ang'a rũhĩ wega. Asante. Bwana asifiwe. Ndũkĩngeithirie mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩrĩ nĩ wageithio nĩ mũbĩa. Hakikisha nĩ wamũgeithio ro wega ngeithi nĩ cia Mwathani. Ndũkĩmũrie kana arĩ okuo. Ona no ũmũrutĩre ũira ndagĩka 2 ũmũthĩ nĩ tene. Nĩte kũhunjĩrio na nĩ thaa 5:30. Nĩ tene mũrutĩre ũira ndagĩka 2. Angĩkorwo ũira ũcio nĩ wa gũkenia hũrĩra Mwathani rũhĩ rwega. Thengio mũno nĩ tondũ nĩ ũkire. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ gũka. Tũrenda kũina na tũrenda kũgoca Ngai mũno. Mũthĩ tũkũgoca ndagĩka nyingĩ piũ tondũ tũngĩkĩrĩkia kũgoca hau thaa 6 mũhunjia ũkĩa tũtware nginya thaa 8 ĩtohega. No mbere ya maũndũ mothe Bishop Muthee tũtimwĩrĩgĩte twĩna Sunday ta 6:12 tutari twamuona no muthia guku hurirai Bishop Muthee rũhĩ rwega na nĩ thengio tondũ nĩ atũrehera ndungata ya Ngai Reverend Patrick na nĩtũretĩkio mũthĩ nĩwe na mũgate witũ mũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũguo ngwamba gwĩtĩkĩria Bishop Muthee ambe oke haha atũgeithie tũkene tũigue wega githĩ tiguo ĩ nĩ mũtimũhũrĩra rũhĩ rwega mbere ya tũgocete ni mbere ya tũgocete nigetha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩgoca mũhunjia ũrĩa ũgũtũhe ũhoro mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hau kĩgoco-inĩ gatagatĩ kana mũico-inĩ tũka kũrĩkĩrĩria egũka aingĩrĩte nigetha athiĩ na mwaki oro ũcio. O rĩngĩ ndamwĩra tũhũrĩre Bishop Muthee wega. Karibu sana papa tũtikwĩrĩgĩte. Thank you nĩ ũndũ wa gũkuona.
Reria ndungata ici cia baba. Mathani arogocwo. Mutiuga ameni. Endo aitu kuma Gathoreki maigaga ona na Yesu roka. Oroka ringi. Oguo. Kwi matarauga no mane ati Jesu aciaritwo ni Maria. Ndimo misete muno. Mweno yaga niguo wina wendo muingi ndimo misete muno. Hena githina. Geithio cio ngimwira na geithio ni Bishop Muthe. No ngono ndakugeithia gukira uyu ungi mwira no ageithio ni Muthe wa Kamau. Na riu ndiä kä rä gä atå Pastor Mufea ambe kå ni hijack to no ngukaga o haha rä ngä wamba ngå cokerie wä kä å ndå å cio gwä kaga nä ngå coka haha. Thank you. God bless you. Haya, nä kå må mici tå kå må micä te må no. Akä rä å cio ngä rä u nä ihinda rä a kå ina. No amwä ra nä ihinda rä a kå ina. Nä wona ka yakenio nä å ndå å cio ndå kä må nyite guoko må kä re. Ndenda wake motho Wawero wake motho na Daudi wene akorino muthi tondu me guku Wambui wa Njora no gå chati no nä thutha å yå Daudi wene ukai akorino muthi tondu me guku tuinithio nä akorino. Aya no harathi wega nä biũ arĩa maimagĩra haha mbere maimagĩra haha mbere handũ ha umĩra gĩa cika umĩra o tene gĩcike tene nĩ tene arĩa mokokaga na gũkũ mbere ũkai na wĩigua wĩna kĩũndũ kĩu gĩa kumĩra ũkai ta rĩu haha othe nĩ ndĩonaga makiumĩra ũkai o tene tiga igweterera atĩ gĩcike ũkai o tene kubunya cherĩndĩ mũtiũke na gũkũ mbere kari maumĩrai to no mumĩraga gĩa cika tiga igweterera muthi nĩ tene one ũguo muthi nĩ kumĩra o tene asanti gwenda Waweru eko Waweru wa Kĩmotho nĩwe ndĩrenda kũnengera ĩno mũtũtongorie kĩgoco tũtikĩrĩ o haha. Asanti, karibu sana. Thank you. Jesu nĩ mũrĩithi. Jesu nĩ mũrĩithi. Ĩtũngĩũka. Oya guoko gwaku igũrũ ũguo. Cokia thutha hanini. Rehe mbere tũgeithanie. Thank you sana. Kwĩ mũthuri ũmwe waumĩte kũrĩa Juda wetagwo Jehoshafatu. Akĩmenya ndarĩ na hinya wa kũhotana mbara, akĩmenya kũgoca Ngai, Ngai amũhotanĩre mbara. Tũkũgoca Ngai tondũ we nĩwe wĩ mabataro maku. Na niwe wĩ mathĩna maku na gĩkeno kĩrĩa wĩ nakĩo kũu kũngĩ Ngai athiĩ arũe mbara ciaku ithe ti wega ĩni rĩu nĩ tũine gũkũ ndũraga njetagĩrĩra Mwathani 4 twende arabu rũga tũine rũga tũine na tũtega You're
ndwaraki-inĩ yakwa nĩgetha tũhote kũina ĩni nĩ ngũitwo mũno tũkũgwa haha njuge nĩ roho na ti roho nĩki tũtarĩ tũrethana ithe ti wega ĩni mbũrũ we nĩ wĩ kũrĩa tũinagĩra kwenda kũringĩka na rwĩmbo rwa kerĩ Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa
cionge Hediega idio cionge Eva mota na igoro na deso Rogo tuina Hallelujah, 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 hallelujah. Aya imoko manyu na iguru. Roria ina guku turi. Tororeria ihinya. Twetiria ihinya. Ugai mwathani atuhe hinya. No ru ndirenda murorie haria, no ona haria. Haria. Ugai mwathani amahe hinya. Oira wa mahatira atwarana ndiikane muraigua guo. Na riu ona Ngai niendaga undu mwega. No ndu wina mubango. Mwangi etekera kugwa hau ndarama-ini. Tuguthii na thibidi yaku iri utuhe. Mwangi wa ndarama uhurite ndarama miaka ona ndiika ni 50 kana ni 1000. Nigetha mutige kuhumithia mundu uyu maragutwana na speed ya 180 na wewe haria 80-ini. Haya. Tukuinira hau tithero twina murata. No reke tuthii na ndarama na nehe guthii wega muno. Na inyu muhe ndungata cia Ngai hinya haha githĩ tiguo ĩ to tũrakĩgoca Ngai. Oya guoko gwaku igũrũ ũguo uga mwathani wamũkĩre rũgoco rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twende kazi. Grande
kũhunjia hunjagia. Leta tuine nyimbo igire. Na mjue mimi nikienda off ni kuhubiri huwa nahubiri. Bwana asifiwe. Amen. Niguo jigue karaini ga kiugo ni kaharuruka. Rito lake ndirogoco muno. Amen. So wewe usinijaji na vinyo utasikia nikiiba. Ile tiguo. Eni. Gwambia ruriko. Thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩa ũtheri, kĩrĩro nĩkĩo tugo, rũcinĩ rũkagĩra rũka. Ĩniĩra rĩothe athingu, marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao, na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Mũrĩra rũhĩndĩ ndĩrageria.
ngerie ate tukuhunjia hunjagia nĩ njũĩ maũndũ Bwana atukuzwe sana. Tukae chini na Mungu atubariki sana. Rĩu nĩ ndaigua hekara-inĩ goka na no tũhunjie nako na Ngai atũrathime tũkirie icio ingĩ ciothe kinyamaze sasa. Pastor Titus ako wapi Ashiri? Ya. Enda ukuje nako. Kuja Titus. Ni mwendete kanitha wazima? Ofio. Bwana asifiwe sana. Amen. Before Pastor Titus asalimiane, haria niĩ hunjagĩria Zimmerman, nĩngwenda kũririkania andũ nĩ haitũ twakĩte na twakire hau kũgerera siasa. Call a spade a spade. Githĩ tiguo? So niĩ nĩ hunjagia andũ na the other way, hana mũthikabu witũ ama politician. Bwana asifiwe. Gwitũ kanitha nĩ tũrĩ group ĩtagwo Priesthood Fellowship Church Zimmerman. And at the same time nĩ ndĩ group ĩngĩ ĩtagwo Loisabu Political Headquarters. Ĩyo nĩ ya siasa. Na nĩ go group ĩngĩ yetagwo Githurai 44 Boda Bodas Operators ya andũ a nduthi. Tondũ ngĩheo kĩaya kĩu rĩ, ndarĩ chairman wa nduthi na nĩ influence ĩrĩa ndarĩ nayo nduthi-inĩ yatumire heo ga platform ga kuhunjia handũ ngĩheo kĩaya. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu gũkũ kanitha tũrĩ hena mũndũ ũmwe ũrangorire group-inĩ ya andũ a nduthi na kũu ti Mwathani tũreranaga gocwo. Harĩ gwa tũraragia kũu. Bwana asifiwe. Aranjĩra nĩ ekũhũra screenshot message icio ate atume group-inĩ yanyu ya kanitha. Okorwo wĩ gũkũ ndiũĩ nĩkĩ ũtarĩ ũratũma. Ndiũĩ nĩkĩ ũtarĩ ũratũma. Aranyendagĩria guoya akanjĩra gũtũmĩra nginya mũthikabu. Ndĩrambire gũtũmĩra mũthikabu mbere ũmũtũmĩire. Bwana asifiwe. Amen. Because I am a pastor and a politician. Bwana asifiwe sana. Amen. Na maũndũ ma nduthi na siasa ũtige kũrehe kanitha-inĩ. We mwanake wĩ gũkũ ndiũĩ no. Na rĩu ũhorera hau ngũhunjĩrie. Twacoka ningĩ twathiĩ group-inĩ ĩyo kore nĩ ndĩroiga. Tondũ ndarĩ chairman wa nduthi na ndĩramerire once a soldier, always a soldier. So the reason as to why majigĩte group-inĩ ĩyo nĩ tondũ I'm the former chairman na nĩ mathikagĩrĩria ũrĩa ndĩroiga. Ndamera tũracagũra ũũ nĩwe maikaga atĩa. Rĩu mũthuri nĩ ũgĩcereirwo nĩ gwĩka ũrĩa raugĩte. Geithania mũthuri. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Tagwo Pastor Titus Njagi Zimmerman ndĩ mũhonoku na nĩ tũkire nĩgetha tũmũtathĩre. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ bado atarĩ anyoneka andũ ndĩmũtũmire credit agũre bado nĩgetha ikie kaũndũ kau na amenye o ũndũ na ihinda. Thank you so much. Amen. Ashley. Okay. Mũndũ ũrĩa wĩ Gĩkũyũ wega ndiĩ no ndĩrenda kũhunjia kiugo kĩrauga regaining my identity. Kĩrĩtu gaka gakĩgeithania mũndũ ũmwe njĩragwo nĩ kuga tena Gĩkũyũ. This is my firstborn. Hi. My name is Ashley Modhoni and I'm blessed by Ashley Modhoni who? My name is Ashley Modhoni Jogona and I'm blessed by my father. Thank you. God bless you. Adukae chini. Ako ni katoto kangu. Kanaitwa Ashley. Now I am a father of 2. Ako kengine ni kaboy. Ngai nĩ arabangĩire wĩra. Airimu magi. Ngai nĩ mũbangi. Bwana asifiwe sana. Regaining my identity. No ũguo nĩ kuga tena Gĩkũyũ.
Somebody tell me. Yes. Regain your identity. Yeah. So, iko wapi mic? Oh, regain your identity. No ramenya. Anelera. Gucokia muhianire wakwa kuna. Bwana asifiwe. Erosia muriganĩtie today. I am regaining my identity. Bwana tukuzwe. Amen. Anaona jana ya kutoka Tanga. Kanini ndirahitia. Bwana asifiwe. Today. Ndokuga leo. To gain. I am regaining my identity. My identity. Gitumi kiria giatuma haririe kio kina ndahariria twi kuria ofisi ya muthikafu. Umuthe ngubangite kuhunjia gwitu. My letter must be read. No twi harira ndauga atiriri mugatu ucio nguhariria wa ciana cia zima. Fita. So mazima. Giguo ndagithondekera haria. Na gitumi ni riri. Damenya some of us identity iria twina cio ticio citu. Bwana asifiwe. Amen. Kana muhianire turi naguo tiguo witu. Ndaiguithe kana njuke njere andu akaha West Headquarter. It is our time to regain our identity. I want to give an assurance. Itariketie kigo giki. Hari mundu mwetu turi ingi muno. No nguhoya Ngai mundu mwetu. Regain identity yake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ona andũ othe magakuregain identity. Kĩgongona gĩa priesthood. Kĩregain identity. Ya priesthoodians thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. If this church can regain its identity. Kwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtingĩikara o rĩngĩ. Tũtingĩgoca ũguo rĩngĩ. Tũtingĩrorwo nĩ andũ ũguo rĩngĩ. Tondũ identity itũ nĩyo ĩrĩa aragia. Niĩ nĩngũcokererio identity yakwa. Kiuga gĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Oh yes. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tũgĩthiĩ hamwe ũmũthĩ tũgũthoma mĩhari mĩingĩ. Na tukwambĩrĩria harĩ in the book of 1 Kings chapter 3. 1 Kings chapter 3 verse 16. Na rĩrĩ. Rũgama mũthuri. Rĩu nĩ tũthome. Na rĩrĩ. Andũ a Jeraĩ na maraya. Na rĩrĩ. Na rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo aka erĩ a maraya magĩgĩthiĩ he mũthamaki. Makĩrũgama mbere yake. Urakinyia 21. Na rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo aka erĩ a maraya magĩgĩthiĩ he mũthamaki. Makĩrũgama mbere yake. Nake mũndũ wa nja ũmwe akiuga ũũ. He, atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, niĩ na mũndũ wa nja ũyũ tũtũũraga nyũmba ĩmwe. Na niĩ ndĩrohoka tũrĩ o nake nyũmba. Na kũrakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa ĩtatũ thutha wa ndarĩkia kuohoka, mũndũ wa nja ũyũ o nake aracoka arohoka. Na turare o hamwe, na tutirare na mugeni kuo, tiga ithuerĩ turare nyũmba ĩyo. Nako kana ka mũndũ wa nja ũyũ karakua ũtukũ, nĩ ũndũ nĩ aragakomeire. Nake arokĩra ũtukũ gatagatĩ, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndĩrakomete, aroya kana gakwa, arakaruta harĩ niĩ, arathiĩ arakaiga gĩthũri-inĩ gĩake. Aracoka araiga kana gake gegakuo gĩthũri-inĩ gĩakwa. No rĩrĩ, rĩrĩa ndĩrokĩrire, na rĩrĩ,
rĩrĩa ndĩrarokire gũkĩra rũcinĩ atĩ nĩguo nyongithie kana gakwa ndĩrona atĩ nĩ gakuũ. No rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakabarire wega rũcinĩ rĩ, cokera hau hĩndĩ ĩrĩa, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakabarire wega rũcinĩ rĩ, ndĩrona atĩ tiko kana gakwa karĩa ndaciarĩte. Bwana asifiwe. Amen. Mrs. Pastor Charles, Bwana asifiwe. Kaye kumura tosi wakwa maheni tarakimuona guku amina. Amen. Kiugo gĩake kiuga atĩrĩrĩ, kũrarĩ na atumia erĩ, na atumia acio nĩ mararĩ aritũ, na ihinda rĩao rĩa kuohoka rĩrakinya, na ngwĩciria nĩ ta makĩgĩte ũhoro ũcio o handũ kana ihinda o rĩmwe. Bwana asifiwe. No mũthenya wa kuohoka rĩ, ũmwe arohoka mbere matukũ atatũ, no ũyũ ũngĩ arohoka. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, ũmwe rĩ arakomera kana gake karakua. Hĩndĩ ĩrĩa arokĩrire ũtukũ arakora kana gake nĩ gakuĩte, aroya ka mũtumia ũcio ũngĩ karĩa kararĩ muoyo aragacenjania, araiga gĩthũri-inĩ gĩake, wake mũthonoko karĩa kararĩ gakuũ arakoya araiga he mũtumia ũrĩa kana gake koima muoyo. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na ũguo nĩguo maũndũ matariĩ. Praise be to God. Amen. Andũ nĩ macenjanĩirio maũndũ. Oh yes. Andũ nĩ macenjanĩirio biacara. Nĩ kũrĩ andũ mararuta biacara iria citarĩ ciao. Oh yes. Nĩ kũrĩ andũ mehiko-inĩ iria citarĩ ciao. Nĩ kũrĩ andũ me maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire. Oh yes. Kiugo kĩangĩ gĩkoiga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ kana gake karacenjanĩtio arokĩrire arakora ge gakuũ. Nĩ kũrĩ na andũ tũtungataga nao ona kana tũtwaranagia na maũndũ mao makorwo mahana ta makuire ona kana nĩ makuũ, na marora ũguo makamenya no magaikara hau in a comfortable zone, gũtirĩ ũndũ mekaga. Maikaraga makuiga Ngai nĩ agoka, mathiaga makuiga Ngai no arĩoka kũndora. No hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ arokĩrire arakora kana gake nĩ gakuĩte, kiugo kĩa Ngai kĩoiga arakabara wega. Bwana asifiwe. Arakabara wega, arona gakatiko. Bwana asifiwe. Na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩoiga arakabara wega na arona gaka tiko. Ndoka kuga mũthenya ũmũthĩ, it is our time, it is today. Tũkorana maũndũ marĩa matũrigicĩirie tũmabare wega, na tuona matiratu favor tuge maya timo, maya maica timo, ĩno biacara tio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oh yes. Niĩ kwenda mũndũ ũmwe kũroga mũige gũthiĩ magũrũ tikuo, tondũ nĩ kũrĩ na andũ tũrathiĩ magũrũ na tuonaga tarĩ kawaida. Wakimotho, it is normal kwenda miguu, ni normal. Ni normal kuhoya lifti ati mufea roga maji kana hau. Kwani mufea alizaliwa na nani? Kwa kimotho ndio twalithagia kawa waciarirwo nie. Hello. Atiriri. Kadra mikala maisa mega. Na no twa test na tuge mundu ucio ni karete wega. Uraruta wira tocio niki totangiruta we mwene. Bwana asifiwe. Amen. No harabatara mundu mwe gukira afare wega maya maisha. Bwana asifiwe. Amen. Uge maya mufende afatara mundu gukira uge maya maisha.
Mutumia ucio kiria kirora kana gaka kiuga gaka tiko ona gwendo mothe o declare na kanua gaku uge motorere uyo tiguo nyombe no tio muthie magoro tiguo agene tokoro arata na tuge murata uyo tiwe uyo tiwe thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Hallelujah. Na kio kege kiuga hindi ri ugiri oguo makigia na sira na magithie kwe muthamaki. Muthamaki akiuga reherwo rubanga atinanie mutumia uria kana gakene no amenya niko kemwe akiuga tiga munengere ni athie nako uyo akiuga ni gathinjwo. Do you know why? Tondu mutumia kana gake gakuite ni endaga ona uyo aigue ruo rwa gukwirwo mahanane. Ni kwa ndu menda tuiganane ruo-ini na niro metwarithĩirie ruo-ini rou. Bwana asifiwe. Ni kwa mundu ungikwa device ume kihiko-ini tondu we ni aumire. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni kwa ndu ma device aga mundu maundu moru tondu me maundu-ini macio no nio metwarire. Ndumia na endaga ona we aigue ruo no nake akimenya ni we ciana. Bwana asifiwe. Amen. Na hune muthamakia oigire mutumia uyu ni anengerwo mwana wake. Hallelujah. Amen. Agicokerio mwana wake. Akiregain identity ya gutuika nyina wa mwana no nyina wake iba. Amen. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Origain identity. Amina. Ya kuongithia kirio guciarwo muthi. Amina. Ngai agucokeria mutorere mwega. Mutorere ucio we enjoy tondu ni ukurigain identity yaku. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Nuo se umahora wa kwarira tengera haria Luke chapter 15 verse 20. Luke 15:20 to 24. Niye je turari gina identity mo the charity. Wallahi bilahi. Nake agikiura agithie kuri ithe. Agiukira. Nake agiukira agithie kuri ithe. Nake agiukira agithie kuri ithe. No riri. Hindi iria ari o haraya. Hindi iria ari o kuraya. Ithe akimuona. Baba akimuona. Akiringwo nĩ tha. Akihanyuka kumuhĩmbĩria. Baba wao agitengera kuthie kumuhĩmbĩria. Akihanyuka kumuhĩmbĩria ngingo. Akimumumunya muno. Amina. Nake mũriũ akimwĩra atĩrĩ, awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we no ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgĩre nguo iria njega mũmũhumbe na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩrĩa kĩara na iratũ magũrũ. Mũmũhumbe na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje tũrĩe na tũcanjamũke. Nĩ gũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku. Ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka. Nao magĩgĩitĩka gũcanjamũka. Tũhũre Ngai rũhĩ rwega. Amen. Rũgano rũu ruothe nĩ tũrũĩ. Nĩ kwarĩ na mwanake werire ithe nengera indo ciakwa niĩ nĩ njiganĩte. Akiumagara kiugo kĩngĩ kiugaga agĩthiĩ agĩitanga kĩrĩa baba wamũgaĩire. Agĩitanga na hiki, agĩitanga na arata cigĩthira. Mũthenya ũmwe agĩũkĩra agĩthiĩ akĩandĩkwo kũrĩithia ngũrwe. Bwana asifiwe. Amen. Na Daudi we nĩkĩo kiugaga arĩanagĩra na ngũrwe. No mũthenya ũmwe akĩona ta mũtumia ũyũ wokĩrire akĩbara akiona mwana ũyũ ti wakwa nake akĩbara akiona maisha ma kũrĩanĩra na ngũrwe maya timo na maya ti makwa niĩ ndirĩ wa kũrĩanĩra na ngũrwe. Kiugo gĩkoiga agĩũkĩra agĩciria gũcoka kwa ithe. Bwana asifiwe. Nakĩo kĩngĩ gĩkoiga ekũraya
baba wake muona noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Paulo ithe nĩ aikaraga arorete kĩhingo-inĩ o kĩrĩa mwanake ũyũ oimĩrĩire rĩtwa rĩake rĩrogocwo no gũkorwo wĩ kĩhingo-inĩ no gũkorwo wĩikaraga ũhingĩrĩirio no ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aikarĩte acũthĩrĩirie nĩguo ũcoke gwake na wacoka gwake gũtikũgĩa cira. Amen. Hallelujah. Hey. Tunanyita. Oh yes. Twacoka kwa Ngai ũmũthĩ gũtiĩgĩa cira. Oh yes. Na nĩ aikarĩte aroreire kĩhingo-inĩ kĩo gĩkoiga hĩndĩ ĩrĩa ithe amuonire agĩteng'era akĩmũhĩmbĩria akĩmũmumunya akiuga humbwo gĩcũhĩ gĩa thahabu agĩcoka gĩathana gũthĩnjwo. Thikĩrĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩte nĩ ararĩanĩire na ngũrwe nĩ arakomire nja nĩ arakomire heho-inĩ nĩ araikaria maica mararĩ maritũ o ta ũrĩa nawe you can figure out your life. No menya waikarĩte maica matarĩ maku na maica maritũ no hĩndĩ ĩrĩa acokire kũrĩ baba wao mũndũ ũrarĩaga na ngũrwe mũndũ ũngĩ ararumithanirio na ngũrwe akĩringaina na identity yake ya mwana wa gĩtonga agĩkĩrwo nguo ciarĩ njaga agĩkĩrwo gĩcũhĩ na agĩthĩnjĩrwo. Ndahoya ta ũrĩa Ngai atũraga ũmũthĩ tũringaine na identity onokorwo tũrarĩanagĩra na ngũrwe onokorwo tũgũikaraga maica maritũ rĩu twacoka gwitũ identity ya mwana wa mũthamaki ĩtũcokerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo kwĩna mũndũ ũmwe wĩ haha na maica make ti mega mahana ma gũikarania na ngũrwe I declare regain your identity in the mighty name of Jesus. Niĩ nĩ ngũcokererwo nĩyo. Amen. Tondũ ona ningĩ kĩrora maya timo. Hello. Hello. Ai. We kana nĩ mau. Asha timo. Maya timo maisha marĩa mũndũ angĩenda. Asha. We deserve best. We deserve better than this. Hallelujah. Amen. I wish mũndũ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Mũthenya ũrĩa acokire gwĩ baba wao ndarĩire na ngũrwe rĩngĩ akĩringa identity ĩrĩa arĩ nayo ya mbere. Hĩndĩ ĩrĩa akũnjũkire ũguo nĩ agĩire marĩtwa aheirwo nĩ andũ maingĩ mwana mũitangi gĩtharia mũndũ wĩ gĩko sijui kĩ. Hĩndĩ ĩrĩa acokire ithe akĩmuoya na nĩ njũĩ he mũndũ mwe Ngai ekuoya ũmũthĩ akĩaga kũmũcirithia akĩathana gũthĩnjwo. Na identity yake ya mwana wa gĩtonga ĩgĩcoka. Amen. He mũndũ aracokerio identity ũmũthĩ. Amen. Somebody is getting his or her identity back. Oh yes. Do you know nĩ kũrĩ andũ matũĩ na marĩtwa ma mathĩna maitũ? Do you know that? Up to date Paul pastor. Do you know ũngĩheana rĩtwa rĩa mũtumia ũrĩa wairaga? Ngwĩciria nĩ ũthomete mũno tahe ũhoro ũcio. Etagwo atĩa Jerry? Bishop Peter. Nĩ menyete gũkuona ũgĩquote maandĩko mũno na ũgĩpost. So you know more about the Bible. Etagwo atĩa nĩ cirukia mũkawa? Etagwo? Mũtumia ũrĩa wairaga? Rĩu nĩ rĩo rĩtwa rĩrĩa ahetwo nĩ mamu wao? Atuirwo no? O arĩa maikaranagia nao? Arĩa mamũĩ rĩtwa? Githĩ gũtirĩ andũ moĩ rĩtwa rĩaku? No nĩ kũrĩa nĩ makũĩ na wonja waku. Bwana asifiwe. Ta ũyũ he handũ ũngĩhĩtũkĩra mũthuri ahĩtũka ũguo nake Peter oke wĩtagwo atĩa rĩtwa Mwangi? Peter oke uge nĩwona ikinya rĩrĩ rĩogomu rĩrĩ rĩinamu nĩ rĩa Mwangi. Bwana asifiwe. He kũndũ ithanwa rĩngĩoywo na tiwe no nyina wakamau akĩuge ũyũ nĩ ng'ania. Bwana asifiwe.
Andu nimatutuaga maritwa na matuhete. This woman, nobody knows her name. Tumumenyaga na thina wake. No identity ito yacoka. Mutumia uyu identity yake yacoka. Andu matiamwetire uria wairaga ringi. Tondu ile haria oiraga ni hatumire. Ndahoya kira gitumaga andu makomenye. Na magakomenya na mathina. Identity yaku icoke. Na andu makomenye undu ungi. Thiini wa ritwa ria Jesu. I pray for an identity. Nie no nginya ngoro ndi uria nie. Oh yes. Akare tugetaga Ruthu kainire atema atianga mafu yaku ne njore, mafu yakwa ne njore. Mwathani arogocwo. Me I'm destined for greatness. Oh yes. He muthuri rokire gwakwa kanitha na turamutua pastor. Titus niyo wetagwo Pastor Boniface. Okire January. Okire akiuga atiriri ni gitumi kire gya tumafuate pastor wanyu. Ni tondu ndaiguire auga akihunjia ati were no akaihoria Kasarani na no ngaihoria. Amen. Amen. Sawa, ona aga kuhura ruhito ni uramenya ndugoka no ngaihoria. Pastor Wachira no ngaihoria. Mwena Bishop Muthee na mwa kuhura ruhi. I will usher you in. Itaja. Amen. Because I'm destined for greatness. Amen. Ine haha the akiroho undu ucio ni mwekeku. Amen. Otigarete kuhanika in the face of Liam. Githe tiguo. Na nikigi gietereirwo githe tije kiondu ucio thaici. Eni. Tondu ne thaici ndena hinya. Bwana asifiwe. Amen. Oguo nikuga identity yakwa ya mundu uria ugutwika ura ihuririe Kasarani. Ihinda-ini riri na miaka-ini ino, I'm 34 years of age. Nenie. Very young. Niwe. Very young. I am 34. I was born 1991. August 26. It was on Tuesday. Mami ajiraga kwari matha inya. Na twari Thika kwa masista. Demo nene. I love you too. Nidiraigwa ya ruga. Bwana asifiwe. Amen. But in my age, with my age, ni no ginya ndemihorie. Amen. Ndakora muno. Aisha. Ni no ginya jihorie Kasarani. Mrs. Charles. I have to. I have what it takes. I serve God. Dugataga Ngai. Na re mane koguo maciarirwo tore maitu muthoni aciarire. Mwathani arogoco muno. Amen. Riu ri ndirenda kugia na identity ya mundu uria uraihuria Kasarani. No ti mundu uria urahunjiria andu 50 kanitha-ini. Amina. Mutinanyita. Thaici hunjagiria roughly from 50 to 80. Eo ni oma. No ria ndirenda ni atiriri. Kuihoria Kasarani. Tondu yo ni identity yakwa mutinanyita. Amen. That is my identity. Oh yes. Aikone igukete maitho na ngamenya oguo. Oguo niguo kuri. Tikung'ang'ana zima na andu 80. Admin. Hallelujah. Amen. Somebody say amen. Amen. Tokiuma service ine no. Otore mwana keo acokerio identity. Agetiga kurianira na ngoroe. Oh yes. Toti kurianira na ngoroe ringi. Tondu identity ito niracoka. Oya guoko gwakwa gwakuge ni ngucokerio identity. I'm getting my identity. Tathikiriria. Amwe tu haha twina ma mansion. Nyumba citu ni ma mansion. Ni ira cirahingurwo na gukwa hunje mareto makahingure. No turang'ang'ana na ga 35 kuriha. Mwathani akumio. Amen. Urang'ang'ana na guthii kwara raini cukuru ya public. No mwana waku no a group of schools. You just have to wake up and say, maisha mayatimo. Identity is okay. Oya guoko gwaku uge haha tiho. Haha tiho. Haha tiho thiaga. Haha tiho. Nie. I need my identity. Amen. Bwana asifiwe. Amen. For you to be a Kenyan recognized by the government, no ginya kona gefade yako ku identify wewe Kenyan.
Bwana asifiwe. Amen. You need an identification from God. Yakuga we nduri we guore. No ha utari wahujirio kero uri mutongu ni utonga ni gutherema. Tukirogeria mwaka tukara it is ati mwaka ni guo mwaka wakwa the year of restoration ukarigwa no cio ngikora ari wao. Bwana asifiwe sana. Amen. Utafunguliwa. Akaida mwele ciana cia Ngai twahingũrirwo tene. Danieli ni ahoire na macokio magicokio. No makaihijackirwo kuria thiku 21. Onawe ngari yaku yaneanirwo tene. Mutumia ucio hoyaga aneanirwo tene. No korwo ena wake mutho. Ni muhijackirwo. First Samuel, 2 Samuel chapter 9 verse 6. 2 Samuel, adora maradika, 2 Samuel chapter 9 verse 6. Regain your identity. Na gairi mone regain your identity tondu die gutigite wigana oguo. Nake Mefiboshethu ucio wa Jonathan wa Saulu agithie agikinya he Daudi akigũithia agiturumithia uthio wake thi akimwenyiheria nake Daudi akiuga atiri Mefiboshethu nake agicokia u ni uyu ndungata yaku nake Daudi akimwira atiri tiga gwitigira ni undu ti itheru ni ngugwika maundu mega ma utugi ni undu wa thoguo Jonathan na ni ngugucokeria githaka gia thoguo Saulu giothe nawe ugutura uriagira irio metha-ini yakwa hingo ciothe. Kinyia hau uria Ngai tũrehe wega. Daudi mena Saulu mena Jonathan ni mareire kiriko. Daudi na Jonathan ni marire mwetwa lano leo karirikano Daudi na Jonathan ni marire mwetwa akera no leo karirikano Daudi makiria kiriko na Jonathan uria gatagati-ini gaitu akaririkano mbere akaririkano uria ungi mahinda ni mathiangire na Daudi agikora ni atwika muthamaki. One day he remembered ni ari kiriko na muthuri wetagwo Jonathan. Bwana asifiwe. Agitumana kwa Saulu kwa Jonathan kurorwo kana kwi mundu utigarite agiririkana kio kage gikoiga muthuri ucio atume twetagwo Ziba ni Ziba agiuka kiuga atiriri ni gutigarite no ni kionje ni githuaga kwa ni gutigarite no ni kionje ni githuaga. Bwana asifiwe. Amen. Tondu hindi ria thire muona amumenyire na onje uri ari naguo. Oh yes. Ngibirida kwa ni kuri andu matui na uria matuonaga. Bwana asifiwe. Amen. No ya mundu ngwenda wire. Oh yes. Praise be to God. Amina. Ne kwenda wire mundu umwe. Mwira dekionje nethuaga no nie ndekuo wera nie ndigarite wendo igua mwera nie ndigarite acio matarathua matire kuo nie ndigarite mwera acio retha matire kuo acio atungu matire kuo acio aceke matire kuo acio atongu matire kuo acio retha matire kuo nie ndekuo kana ne ndirathua kana ne ndiromboka kana ne gukirita ndirakirita nie ndekuo. Amen. Ne nie ndekuo.
Bwana asifiwe. Amen. Ziba niä ndiå nä kä arä na kä ndiå nä må ceni å rä kwarä naguo nderä twathiarore må ndå å cio å rä a hana arä o tuauga ona nä arehe natia gå cokia message rehe kä rä a watåmwo reka indä mwä re he kå ndå marä twa maitå magwetirwo gå kä rwo Patrick is the best who can do this o gatagatä-inä kau gå gä å kä ra må nabi å ngä må kå rå må no akiuga å cio ndangä hota aca mukuru Handu eriwo contract ino no tunengere fita contract ino mwaka uyu wira uyu opportunity ino MC uria mwega ritwa rikiumira mundu akiuga ucio ndoe gwetia mbia ndangihota marĩtwa maitũ he kũndũ magwetagwo Bwana asifiwe. Amina. Handũ ndĩrakona nĩ kũririkana maũndũ he handũ ndarĩ njana endaga kũhikania na ĩkarora ĩkona mũhiki mũthaka tũrĩ arata ũgwĩkĩra andũ tondũ mũrĩ arata akwa wake mũthaka warĩ ho mũtikĩndorere na tondũ mũrĩ arata akwa na ndingĩenda gũkĩũra mwĩho Bwana asifiwe. Amen. Nĩ nyonete tũgĩkĩmwĩra twĩre agĩtwĩra no gatagatĩ-inĩ gaitũ Paulo niĩ njeheretio ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga niĩ nĩ ndĩ mwehe ti atĩ nĩ ai mwambe mũnjeherie ũndũ ũcio ndĩrenda kũrĩkia acio othe twarĩ hau twarĩ ana acio othe gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria wĩra ũcio wa Ngai tondũ ndwakĩrĩ mũru nĩ wĩra Ngai abangĩte koguo gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria no mũndũ ũcio ahanaga Wambũi wa Njora entertainaga nonsense ndagwĩkĩra campaign we you don't entertain nonsense. Bwana asifiwe. Arĩ na class arĩ na level koguo okorio nĩ eraga mũndũ let us give it time ĩnĩ wĩkaga ũguo kweli. Bwana asifiwe. She was not an easy goer koguo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ciarĩ ndĩ nĩ mageretie makaremwo rĩrĩa mwanake ũyũ augire nĩ etĩkĩrĩtwo o mũndũ arahũkaga atĩrĩrĩ ta mũria kana nĩ anjũĩ ta mũria last month mweri 20 arĩire kũ story ke no niĩ ndiaririe ndĩraciaria ũmũthĩ. Bwana asiwe sana. Amen. No ũndũ ũrĩa wĩho ndĩ haha ngĩmwĩra kĩgongona-inĩ that girl she was a woman of integrity. She had discipline. No tondũ andũ arĩa magweterwo manageria makaremwo makĩona onawe ndũngĩtĩkĩrwo twĩ muoyo magĩthũkia njana na ũrimũ rĩ ĩkĩblock mũndũ wa Ngai. Mwathani akumie mũno. Amen. Ĩkĩrwo nĩ mũndũ warĩ mwega na arĩa njiguaga makiuga wife material ndiĩ material mũno marĩkũ ĩgĩte mũndũ warĩ mwega no atereirwo nĩ harĩa agweteire he mahuru manerirĩria kũhungura itũũra rĩu makaremwo na nĩguo ndauga twanagwetwo kũndũ kũngĩ tũngĩoimĩrire marĩtwa maitũ managwetwo biacara-inĩ ona ikundi-inĩ cingĩatumĩririe no oro aya tathikĩrĩria ngwĩre tathikĩrĩria mũbea Jesu na arutwo ake rĩ marĩ arata Lazaro right tondũ Jesu kĩrĩa agĩtũraga na arutwo ake koguo mũrata wa Jesu nĩ mũrata wa andũ aya no hĩndĩ ĩrĩa mamũkora mamwĩra mũrata waku nĩ mũrwaru ĩ coka
Nĩ ũbataire kuo arutwo nĩo mera Jesu. Atĩ mamwĩra atĩa? Kũu ndũgacoke. Makĩmũreka wariganĩrwo ũrarĩ ũhũrwo na mahiga. Wagĩcoka ndũgũkĩũragwo. Not Lazaro tikeriga harĩo. O aya nĩo magiragia. Opportunity tangathĩrwo. Nĩ wanyita. Ti atĩ aya ũcio mũrigainie. Ti atĩ nĩ aya. Bwana asifiwe. Amen. Oya tũikaranĩtie. Oya tũtungataga nao. Oya twetanaga prayer partners. Twetaga BFF. Nĩo matũmaga kũndũ kũngĩ tũngĩoimereire. Makoiga ndangĩhota. Mũbĩa ndarĩ haha hĩndĩ ĩmwe na ngĩkwĩra ti atĩ we ndũngĩtuĩka MC in a presidential event. No gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makoragwo metĩtwo rĩtwa rĩkagwetwo. Ekerwo he ũcio mũtimũĩ. Ũcio rĩ ũcio nĩ etagia 10,000. Waboi ate we nĩ event manager. Ndũrũgame. Ate wewe ni Lina event. You manage this event. Your name has been mentioned. Tetene wera wataonaga. No na acio angĩ makometetwo. Interview gekwo. The best. Literally you are the best. No gatagata-inĩ rĩtwa rĩu rĩagwetwo. Haya. Ateo akamagoithia othe. Ũcio and that's how humans are. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ziba oigĩte nĩ kĩonje kĩu gĩgĩtũmanĩrwo ndahoya torĩa Ngai atũraga ithuĩ na wonje witũ tondũ gũtirĩ ũtarĩ wonje no gũkorwo nĩ wa kanua no gũkorwo nĩ wa gũkomba no gũkorwo nĩ wa kwaga wĩra no ithuĩ na wonje witũ no nginya tũgũthiĩ metha-inĩ ya mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩrĩa Mephibosethu akinyire metha-inĩ ya mũthamaki kiugo kĩngĩ gĩkoiga nake Daudi akiuga niĩ nĩngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ. Gĩa thoguo Saũlũ. Tathikĩrĩria nĩngũgũcokeria gĩthaka gĩothe gĩa thoguo Saũlũ. Bwana asifiwe. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa acokerio gĩthaka nĩ kuga atĩa? Atĩ mũbĩa kĩrĩa gĩothe kĩabatiĩ Mephibosethu gĩgĩũka moko-inĩ make. Nĩ kũrĩ MP uko na disability. Githĩ tiguo? Si tuko na wao? Yes. Si we have those people with disability who are wealth. Andũ mena indo ciao. Are we together? Andũ acio rĩ no maiga category-inĩ ĩmwe na arĩa amwe tũkora haha Gĩthũrai makĩhoya. Aca. Aca. Tũtingĩmaiga category-inĩ ĩmwe no no kore mwarathiĩ na wheelchair Gĩthũrai no ngĩ na wheelchair parliament. Githĩ tiguo? Approach ĩrĩa ũngĩ approach mũndũ wa Gĩthũrai ti ũngĩ approach ũcio wĩna disability na parliament. Bwana asifiwe. Amen. Tondũ ũyũ ena indo no ũyũ ndarĩ na kĩndũ. Bwana asifiwe. No ere mwathani akumio hĩndĩ ĩrĩa Mephibosethu acokeirio indo ciake approach ĩrĩa approachagwo nayo hĩndĩ ĩrĩa atarĩ kĩndũ ĩgĩcenjia tondũ gĩthaka nĩ gĩacoka na gwatuĩka arĩanagĩra na mũthamaki metha-inĩ ĩmwe koguo protocol ĩkĩarahũka. Come on. Hau na hau kĩonje kĩrĩa kĩarutwo Gĩthũrai protocol ya kũmũ address
respect igecenjia ndahoya na maguta ma Ngai Amen. Ngai arotuma maundu mambie gucenjia Amen. tondu tukirekia service ino Mephibosheth angĩkorwo acokerio identity tondu arĩ wa nyũmba ya ũthamaki Jonathan nĩ mwana wa Saũlũ, Saũlũ arĩ mũthamaki identity yake nĩ acokerio indo ona ithuĩ identity itũ ĩracokia kũrogĩa na protocol thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũkĩrekia service ĩno toguo Mephibosheth acokeire indo ciake ona arocokerio ona arocokerio oya guoko gwaku ũguo uge ndĩrocokerio mũthĩ ndĩrocokerio mũthĩ in Jesus name. We have lost a lot of things Oh yes. along the way. Nitutete indo nyingi. We have lost many things. But we are going to get them back. Oh yes. Ithuĩ twana Daudi kĩrĩa tũgũkinyĩra no tũgũcoka nakĩo. Kĩrĩa twathiĩ theca ũguo kũgĩra no twĩcoka nakĩo. Ngai arotũma wĩinũke. Oh yes. Na kĩrĩa wanate. Kana wateire watunyirwo na ungumania. Ama tunye na ungumania cokerio. Bwana tukuzwe sana. Amen. Because we are regaining our identity. Oh yes. Praise be to the name of the living God. Amen. And the last verse is in the book of Judges. Atireri forori 16 muhari wa 28 nginya 31. My last message. Nake Samsoni agĩgĩikara nake Samsoni agĩgĩkaĩra Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai ndagũthaitha ũndirikane na ũhe hinya, ndagũthaitha Ngai o ihinda rĩrĩ rĩmwe riki nĩgetha ndĩrĩhĩrie maitho-inĩ makwa. Reke tũcokere. Nake Samsoni agĩkaĩra Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai ndagũthaitha ũndirikane na ũhe hinya, ndagũthaitha Ngai o ihinda rĩrĩ rĩmwe riki nĩgetha ndĩrĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti oro ihinda rĩrĩ. Nake Samsoni agĩkĩnyita itugĩ icio cierĩ cia gatagatĩ iria ciatirĩte nyũmba ĩyo, agĩtirania nacio, kĩmwe agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũrĩo na kĩrĩa kĩngĩ na guoko gwake kwa ũmotho. Nake Samsoni agĩkiuga atĩrĩ, ndirokuanĩra na Afilisti. Agĩkĩinamĩrĩra akĩruta hinya ũrĩa wothe arĩ naguo, na nyũmba ĩyo ĩkĩgwĩra anene ona andũ othe arĩa marĩ kuo thĩinĩ. Tondũ ũcio andũ arĩa oragire agĩkua marĩ aingĩ gũkĩra arĩa oragire hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Amen. Na tumpigie Mungu makofi mazuri. Amen. Nĩtũrĩa Ngai rũhĩ rwega. Ĩno nĩ message yakwa ya mũico na nĩ gũtũrathima. Naomi. Kĩo kĩngĩ kũiga atĩrĩrĩ, it is also a story that we know. Samson rĩ akĩhenio nĩ kahiki getagwo Delila. Ngai wa matu-inĩ ndũkanetĩkĩre ngahenio nĩ kahiki. Mwathani wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wakwa nĩ mũingĩ. Ngai aroigua mahoya ma. Nĩ mũnene. Amen. Ndũkanetĩkĩre. Nĩ waheire kamwe getagwo Joy na gakĩnjiarĩra. Ũingitagĩra. Ndeteire ciarĩ ndĩmarĩkie na Miss Charles nĩguo thiĩ na mbere. Ake Wairimũ ndauga Ngai angitagĩre. Bwana asifiwe sana.
Some of us need grace of God. Hende njĩrĩga kũhunjia kanitha-inĩ Paul, no rĩheana kiugo kĩu mwena mũthikabu. Ministers, ithuĩ, pastors, and atungatĩri arĩa me haha. Hende ndahunjirie, ngiuga atĩrĩ bishop. Oh, sorry. Enyitĩkaga. Ngiuga atĩrĩrĩ. For us to survive preaching, for us to survive preaching, bonitiga. How do I mean? Hema maũndũ matano tũbataraga. Pitana ũrĩ highlight. Tũgĩtungata. Number 1. Grace. Number 1. For a woman or a man of God who has got a calling. Mũndũ mwĩte gũtungata nĩ Ngai. Number 1 nĩ kĩ? Nĩ grace. Nĩguo ũhunjie. Nĩ ũrabatara? Grace. Number 2. Calling. Sema. Calling. Number 3. Gift. Gift. Are we together ginya tukinyete? Oh yes. Number 4. Holiness and righteousness. Number 5 Titus yareke. Rwagaria origwo sandika gũcambia kanitha nĩ ũkuona. Calling, grace, gift, holiness and righteousness. Ate dafasi. And mercy. Calling, gift, mercies. Ate do. Murarega kũnja nĩ ndĩranyitithania kĩndũ hau nĩkĩ? Gift. Ĩ mũtiri andũ ega. Yeah. Nĩ mwanyita rĩu? Gift. Calling. Calling. Rũgama wĩna mic. Number 1. Gift. Gift. Calling. Calling. Grace. Grace. Holiness. Holiness. Righteousness. Mohete stress in. Bwana asifiwe. Amen. Mũndũ mwĩte no nginya mũndũ ndungata angĩ no nginya gatagatĩ-inĩ ka indo icio ũkuo nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ ũngĩkuo nĩ ciothe. Ũmenyera no you are in. Ngĩũria atĩrĩrĩ kanitha mũndũ ũkuĩtwo nĩ grace. Akajũria haha harĩa atungatĩri. Mũndũ ũkuagwo nĩ grace gũtungata. Mũbea Wasira, Miss Sir James. Inyuĩ mũkuo nĩ grace. Mau nĩ maheni. Gũkũ kanitha gũkũ tũrĩ. Andũ arĩa mangĩkuo nĩ grace. Nĩ Bishop Muthe na Bishop JJ. Mĩaka yao nĩ rametĩkĩrie gũkuo nĩ grace. Magacira na Ngai. Taja wacira akĩnjĩra atiga righteousness na holiness akuo nĩ grace. Icio ndũngĩkinyĩra mũndũ wa Ngai. Haha nĩ ũtugire mũthuri. Grace. Wewe no ũkorwo. Reke tũikare hau mũndũ wa Ngai. Ndĩmwĩre. Let me explain. Niĩ rĩ ingĩthiĩ njehie rĩ. Thikĩrĩria. This is our 4th year Zimmerman. Nĩguo mwaka wa kana tũgĩtungata. Itiguo. Ingĩthiĩ njagane rĩ. Na mũthikabu wako haha athiĩ ehie rĩ. Mũthikabu, I think this is your 20 something or 30th year ũgĩtungata. Mĩoyo ĩrĩa ĩtachĩtwo nĩ Bishop rĩ. Hamwe na Bishop witũ His Eminence rĩ. Na ĩrĩa niĩ hutĩtie rĩ nĩ iganaine? Acha. Are we the same level? No. Niĩ ndĩrabatara gũkuo. Either ũthiku na mĩaka yakwa ndungate Ngai
mwĩto ũrĩa Ngai anjĩtĩte naguo mĩaka yao nĩ kũrĩ maũndũ mangĩka niĩ njĩke ngue nao matigwo makĩhunjia atĩ wagũkua nĩũretikania nani he ũndũ ningĩka na wĩkwo nĩ bicobu atigwo akĩhunjia no niĩ ituĩro rĩakwa nduĩrwo o haha Ngai eherie gĩthĩna Bwana asiwe sana ndĩrenda kũria kanitha wa priesthood wa Kahawa West nginya aya me haha ũtungata-inĩ ũrĩa mũtungataga Ngai we mũtiĩra ũrĩa rĩahunjia Titus ndĩrenda mũrore mwena ũyũ inyuĩ mwĩ gũkũ mũndũ ũĩ kanitha-inĩ ĩno na Sunday ĩno ya 25 ũtungata-inĩ wake because ona inyuĩ mũkĩte gũtungata right akuĩtwo nĩ ũthingu anyonie na guoko igũrũ thank you okay simama huyo simama wewe kwani umekaa chini huyo amesimama okay andũ othingu nĩmwahĩtia mũndũ ũĩ mwena ũyũ kuma haha gũcoka ũũ wake mũthongeti ũrũgame kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũũria atĩ ũkuĩtwo nĩ righteousness serving your God simama righteousness nĩ ũtheru mũndũ ũkuĩtwo nĩ ũtheru Nikolito. Bwana asifiwe. Ni hare difference ya gift na calling. Mwathani rogoso, there is a different. Is it a different or a difference? Between a calling and a gift. Tare ure. Atare tina kaujia me haha. Haha na mũndũ wĩna gift angĩrũgama gũkũ priesthood Kahawa West rungu rwa maguta ma mũthikabu JJ no aringe na akahunjia andũ aya makarathimwo no mũndũ ũcio ngena nĩ igana aumagare athiĩ na Arũirũ kana Thĩka ahande kanitha wiki ĩmwe gĩthira mĩeri ĩrĩ agacokia mĩrango Bwana asifiwe. Todo doria naguo ne gift yako minister, ne gift yako hujia. No ndare na calling yako sustain kanitha. Have you seen some people marathi makaigura kanitha macoka makahiga? Nĩmũmonete? So, know your lane. Ukamenya kĩ? Ngĩtwarithia ngari Thika Road.
Gitwarithia ngari Thika Road. Ingegera lane ino ya muico biu mwena uyu. Njigua ngihurirwa honi na ngero thie mwena uyu okoro ndiratengera. Mwathani rogocwo. Koguo marenda kunjira lane yaku ri weri. Nereko. Okoro nduri mahenya-ini kana tiguo mwiragwo na inyui. Okoro nda kutengera ugaikara lane ya muico. Ithe tiguo. Know your lane today. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Kio ruhoro se umire ko. Kio kenge ko hiratere gerekia. Samson ire. Akihenyo ne kaiki tuma hare ha Ngai andeithie. Nie guagwo ne rere. Nie guagwo ne getungata. Titus ne ko ina maitiguo. Rugama. Wera ko jabia. Yeah. Nie guagwo nerere getungata he maundu macio matano. Nera kuigua. Samson ire. Kuagwo ni calling. Mwathani rwana mararwa nani. Nowe ndire hinya wa kwiruhirira. Reni ni yakwa. Samson ire. Nie guago ne holiness. Mo fe agorie muthuri wa mutumia omwe ri. Atenga. Muvene kiwenyi taruthia. De wa mutumia omwe. Yeah. Ateno Naomi. Brownie. Nie dia mutumia omwe. I'm married to one woman. Dioyo doge. Nie dio doge. Ona ndirenda kuona doge. Tigo cio ndonire. Riu ri Samson ri akihingicwo. Agithie agikurwo maitho. Hindi ria kurirwo maitho ri. Akinyitwo gugithondekithirwa ria rinene. Gugiuka thamaki. Gukia nene. Na andu ingi na ndorere nyingi. Samson agitwo. Tathikiriria Paulo. Ainire athamaki. Entertain. This is the word. To entertain people. Tagwa mwe haha. Demokore maitho. Dirona. Nonya bia komwe inera. Motweke entertained. Nenie. Wana sifiwe. Nekagora kaudo gakomakie. There are those people. Nikuri nado. Matwekaga entertained by our problems. Bisavu matina igua. Nikuri andu makenagio. Ne thina wito. Neguo. Odocio na mawainire. Odocio na mawathogothire. Your problems entertain some people somewhere. Then our Samson negetumumu nyarutirwo maitho no andu marenda kuinirwo niwe makene. Kioke ngigikoiga atiriri tutana kinya hau. Jabeno yari na hinya. Jabeno ni oragite andu aingi. Ona ni aroereire ciana cia Ngai. Ari na hinya. Oria wahithetwo njuire-ini ciake. He was powerful. He had done mighty things. Ekete maundu manene. Identity yake yari ya warrior. He was a soldier. He was a commander. He was feared. Nietigeretwo. Neo yari his initial identity. Hendereo karutwo maitho atweka weak. Ejo juere hinya wake wathira. Leo wakinya terere. Mundu uyu etwo akenie na inere ando atare na maitho. Juere nyeje. Maandiko inasema
Hare na kahe erire nyitererithia pillars cia nyumba ino, ituge cia nyumba ino. Tathikĩrĩria, nĩguo nyũmba ĩrũgame nĩgĩaga na ituge iria cimenyitagĩrĩra. He ũndũ ndĩrenda kuga, for a house to stand there are those pillars iria cimenyitagĩrĩra ĩgatuĩka strong. Igwe, some of us, the problem we are facing, mathĩna mamwe tũragerera, there are some pillars somewhere. There is a force. Hena kahinya keho katindĩkaga mathĩna mau. Yote amushikanishi nĩ kũrĩ hinya ũkorwo wĩhithĩte handũ, ona andũ acio ona magĩkũhũra, he kũrĩa marutaga mahinya, he kũrĩa marutaga devices. Message ingĩ muonaga andũ makĩrumwo nacio social media, ona ũrĩa wa post tu kwandĩkĩte, he mũndũ kwandĩkĩte nĩguo ehutie wega. Kũndũ kũngĩ wonire ũgĩkunyanĩrwo nĩ mũndũ watũmanĩte. Halo, niĩ ndeka igongona rĩrĩa ndokĩte kũmwetĩra gũkũ na Ngai mũrathime nĩ mwaheire mbia. After that event, heka mũcoro gacoretwo Ngai akĩhonokia. Bwana tukuzwe sana. Ndandĩkĩirwo ka message ya admin. Kaire tukahana irimu kwagira. Gakijira sasa. Imura poa. Ulipotelea wapi? Ngĩamba ngĩthiĩ profile-inĩ ngĩmũrora. Ngĩrora wana ndĩ nduthi-inĩ ndirĩ ndakuua. Na nĩanjũria ulipotelea wapi? Mbona mimi niko tu. Ate by the way mimi huwa nakupenda. Ngĩmwĩra I'm married. Akĩnjĩra I know. Ngĩmũria ulinijulia wapi? Si nimewahi kuja church kwako? Ngĩmũria iko wapi Zimmerman? Wapi? Wewe jua tu iko Zimmerman, amekuja mara mbili. Namba yangu ulitoa wapi? Si tulikuwa tumewekwa na wewe group moja ya parento. Ya nani? Ile ndiko gweta kemugweta. Ngĩmwĩra anakujua aje nimwambie. Akijia sasa wewe fanya hivi. Mimi nakaa Mweki hapa garage. Kuja nikupikie kakuku. Urege ngũkũ mũndũ wa Ngai. Alafu akĩgweta kaũndũ kangĩ. Koĩkaine nĩ andũ anini mũno. Matakĩrĩte atano. Mami mutumia wakwa mother in law. Na rĩngĩ ate nikukupikia kakuku na nikuwekea kapilipili. Ngĩona he mũndũ ũcio nĩamenya nĩ nyendete biribiri, nĩanjũĩ. Biribiri nĩ kĩrĩ maũndũ marĩa ĩkaga, nĩ tũkaheana ũhoro ũcio kũrĩ athuri atumia matarĩ ho. Akĩnjũria atĩrĩ, ngĩmwĩra mimi siendagi kwa wanawake. Akija unaogopa nini? Si mimi ndiye naweza ogopa. Ukikuja usinilepe. Si ukuje kwani unaogopa? Akiuga kaondo hau. Ai ngĩona mũndũ nĩ atuĩka too much. Something is not okay. Alafu nĩnda gwĩka crusade the following week. Nĩndathiaga kũgũra kajukua kwĩ ibu wa Kenya wanu kũrĩa Choka. Ngĩmwĩra naenda Choka, si unaweza tokea nikuone. Akijira sawa. Ngĩcoka rĩ ngĩmwĩra niko hapa garage. Akijira unaona street 4 led sijui hiyo na kana hapo kuja. Ngĩmwĩra sikuiji. Oka ngĩmuona ndimũĩ to ndiathire. Twĩ hau tũkĩaragia akĩrakara ndamwĩra ndirathiĩ. Ndainũka thikũ inya ciathira. Ngĩona mũndũ ndaranjogotha na igua aranjĩrĩte anyendete. Ndaranjũria ũndũ ngĩmũhũrĩra. Haya.
kwĩrĩa ĩrĩ oho ngĩmũhũrĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ akĩrenga akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra mimi sitaki ujinga ukitaka kujua venye nilikuwa nataka uliza fulani na fulani ndatuĩria ũhoro rĩ yarĩ wiki ondonete mbeca na ndiakĩona tũtũbia tũnini kumbe wabangagwo nĩ arata akwa ahunjia thiĩ kũu magĩkĩra niĩ hana Samsoni ndona wĩra mwega nĩ ngũgĩbuata mũhiki ndaingĩra kuo wa Kĩmotho etwo oke akiugaga nĩwe mũthuri mwene mũciĩ hũrwo nyanĩkwo ndunywo mbia na njĩrwo hũrĩre andũ othe arĩa me contact nĩ njĩtie mbia. That was the plan and that's what she told me na akĩnjĩra arĩa mamwĩrĩte eke ũguo na one of them arĩ mũcirika gwakwa Titus nĩoĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ twamũrũgamirie nginya kanitha. Bwana asifiwe. Amen. But all that game yabangĩtwo nĩ andũ to bring me down na andũ manjũĩ na andũ mendaga kũ-entertainwo nĩ atĩ nĩ ndanĩkwo na priesthood zimama nĩ yathira na maya Ngai ndameria niĩ hana Danieli marĩko ma Ngai moigaga Danieli nake agĩthitangwo kwĩ mũthamaki agĩetherwo mahĩtia ũndũ angĩthitangwo naguo kĩo kĩangĩ kĩigua gũkĩaga makiuga ũyũ no tũmwetheire mahĩtia kwĩ Ngai wake tũtingĩona rĩu niĩ ũngĩnyethera mahĩtia ndĩri-inĩ no anjaga andũ arĩa matwethagĩra downfall matikoa kũraya. Bwana asifiwe. Amen. Mutumia tondũ marĩ athuriana na mutumia ũmwe warĩ hau na nĩ mũtungatĩri maybe akiuga aiguĩkire akiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ marekondetwo atĩ niĩ Patrick rĩrĩ ndangĩrĩtiria ndiyo nĩ rĩtũ rĩrĩ ndangĩrĩtiria mũhunjia mwana wa 45 nake akiuga mwanake ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ kũgũithia kanitha rita rĩmwe ithuĩ nĩ tũgũithĩtie haha hatirĩ mũndũ ũtarĩ wa gũithia kanitha rita rĩmwe hatirĩ gathuri kau gokire gakĩgĩa kĩaya gĩa kanitha karagũrĩrwo macini kareka event na rita rĩa mbere karona mbia karĩko gekaga atĩa no nginya kagwe rĩrĩ na nĩma wamarora gũtirĩ ũtarĩ waiga kanitha rĩa mbere na ũgathira no nĩ history matoyo na niĩ nĩ ndĩraiga ũgathira mũbea tiguo ndĩraiga kanitha so nĩngĩ na ũgathira no andũ athirĩte maũndũ marĩa matũmire ciao ithire. Rĩu rĩ Samson akĩra kamwana ũka inyuĩ rĩ kujeni na wewe nĩ ũtuĩkaga serious mũno nginya no wenderie mũndũ guoya. Simama hapa, simama hapo. Uka Samson ukakahe gaka niko ai wewe hana uko kahe ukawe donio Samson yakũrwo maithori ikĩra kahe gaka atĩrĩrĩ kana mũcenjani we ũtuĩke ko cenjani ai ici nĩ pillars iria cianyitĩrĩire nyũmba ĩyo agĩkĩra atĩrĩ reke tuge na gĩkũyũ itugĩ kahe nĩ karĩkũ o nĩwe ũyũ nĩ Samson nĩ mũkũre maitho nipe shuka nipe kashuka muhe maitho ũgagĩthekaga kidogo maitho no mama arenda kuoha ũngĩona ũyũ na irĩtwa rĩa Sarisari matiriganĩtwo mũno Ithiramu
tathio hutie Eroda Peter hariari ndomeza dakagwe no amuonia thio hutie cherede hariari ucio tiga ngwenda goguo mundu ucio ndangihota guthie handu tondu ni mutunye maitho niguo Lukio kege kwigatiriri Samson uyu akira kahi dwara haria ituge cia nyomba ino cire aya Samson kahi gaka umutware haria ituge cia nyomba ino cire akemwira ndirenda gucinyita ciere nitira kianda-ini uguo Bwana tukuzwe jirameni wewe wito jirameni aina thira wako tangitarika we kuna deni kubwa sana Bwana asifiwe amen akimura twara ituge-ine iria cinyitire nyomba ino ina andu marakenio ni wonja wakwa Bwana asifiwe kioge koiga nake Samsoni haha kehoya Ngai akemwera njokeria hinya ria keri nake akehuthira kahinya karia kare thiini wake gothe Bwana asifiwe agekahuthira kiugo kia Ngai gekoiga agetindika ituge icio ciari agacitindika nayo nyomba ikinaina ikigwa muthenya wa mothe ndakuhe hinya wa gutindika ituge iria inyitiriire mathina maria we namo ambia gutindika riu tindika ituge ciothe ituge cia mathire ituge cia merimu ituge cia stagnation sukuma zote ambia gucitindika thiini wa ritwa ria Jesu agacitindika nginya cikigwa akiuraga andu aingi gukira aria uragite me muoyo ndagutangathira muthenya wa mothe destiny yaku ikuneneha riu gukira uria irarira maundu maku mekuneneha riu gukira maima ugiuka guku ambia gutindika tindika ituge icio onokorwo ni murata tindika no gukorwo ni murata kugwithagia tindika no gukorwo ni murata tika entertain na mathina maku tindika murimu tindika mathire tindika rejection sukuma zote sukuma Evangelist Boni Rogama tindika thank you Rogama tindika tio tindika murigo oneta gutubira ratubira Peter ndamwira atiriri we takuhiriria hamu tindikwo ringi ndamwira atiriri ni kuri kindu giko kinyitiriire thina waku there is a source everything has got a source yes mai marura makehunithia mahiu mafatire guthii guthondekerwo haria kihumo kiari mwathani akumio muno our problems has got source they are either caused by some people mwathani akumio maundu maria tugeragira ni mari source mari kihumo na kihumo kiu nikio ndirenda tutindike hau ni elewi he mundu gutindika nanie praise to God amen Bwana asifiwe amen Samson akihoya Ngai ringi otoria nayo rahoyo mothe akera Ngai njokeria hinya hinya wa Ngai okigia iguru riake agetindika ituge iria cianyitiriire nyomba iyo twambia gutindika ituge cia mathina ciambia kumamoka thiini wa ritwa ria Jesu tusukume zote katika jina la Yesu natangaza tunazisukuma ituge cia merima tocitindike ituge cia cancer family tocitindike ituge cia mathire tocitindike thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu nasema tusimame na tuanze kusukuma zote kwa sababu kuna nguvu ambayo tunarejeshewa wakati
This man of God regained his identity. Agecokerio hinya wake ta uria ari naguo mbere, agetindika ihingo, agetindika ituge. Ndahoya Ngai agucokeria identity. Wambia gutindika ituge ciothe iria cinyitĩrĩire mathĩna makwanyu, iria cinyitĩrĩire mathĩna ma ciana, wambia gucitindika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Regain your identity, regain your identity, regain your power, regain your power in the mighty name of Jesus. Ndatangara ta ũrĩa Ngai atũũraga, ituge ciothe cia thĩna, ituge ciothe cia ndĩra, tũtigũtigana kĩmwe kĩrũngie. Bwana asifiwe. Amina. Agetindĩka cikĩgwa thutha wake kũringana identity ya Samson ũrĩa arĩ we. Samson wa ndagĩka ĩyo ĩngĩ arĩ mũkũre maitho na nĩ arĩ mwenje njuĩrĩ, no hĩndĩ ĩrĩa identity yake yacokire ya njamba ya ita, agetindĩka ituge ikĩũraga andũ aingĩ gũkĩra arĩa moragĩtwo mbere. Ndahoya Ngai agũcokeria identity yaku thaa ici, wĩke maũndũ manene gũkĩra marĩa wĩkĩte. Angĩkorwo nĩ ũranjigua ũrĩa Ngai rũhĩ rwega, ĩra Ngai cokeria identity yakwa. Receive your identity, receive your glory, receive your power in the mighty name of Jesus. I want to decree and declare that the priesthood we are going to regain our identity. Na rĩu tũgwĩka maũndũ manene gũkĩra marĩa twaneka. Praise team mũngĩcokerio identity yanyu no mũthiĩ international thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Regain your identity, regain your identity. Priesthood can regain your identity. No gũkorwo nĩ twakũrirwo maitho twĩ njĩra-inĩ, no gũkorwo nĩ twatunyirwo maitho twĩ njĩra-inĩ, gũtirĩ kĩndũ tuonaga kĩega, gũtirĩ kũndũ kwega tuonaga, gũtirĩ mĩciĩ mĩega tũngĩona. But our identity is coming back by the power of God. We are going to regain our identity as I decree and declare. Nĩtũgũcokwo nĩ hinya witũ, cokerwo nĩ hinya waku we. Ane kũrĩ na andũ moigaga ndarĩ na wĩra mwega, ndarĩ na maũndũ manene, no ĩrĩa identity yaku ehereire ũkĩambia kwandĩkwo. Ndatangatha ũcokerwo nĩ identity yaku, ndatangatha ũcokerwo nĩ identity yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cokerwo nĩ ũrĩa warĩ we in the mighty name of Jesus. Amwe nĩ gũkombithania mwakombithanagia, no mothe no mũkombeirwo. Cokerwo nĩ identity yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hallelujah. Ndari kũraya rĩrĩa wanyonire, mũndũ kĩanyonire, mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waigwĩkaga tarĩ inegene. ndari kũraya rĩrĩa wanyonire, gũkorwo wĩ service-inĩ ĩyo ũmũthĩ na nĩndarĩkia na wĩigue gatagatĩ-inĩ ga verse ici twathoma he handũ ũrũgamĩire wĩigue number 1 niĩ no gũkorwo ndĩ mũtumia ũrĩa mwatunyĩtwo mwana akanengerwo mũkuo ngacenjanĩrio identity no gũkorwo wĩ haha no wĩigue we ũhana mwanake ũyũ wathiĩte nĩ ũrĩte na ngũrwe no gũkorwo wĩ haha na no wĩigue niĩ hana Mephibosethu nĩndĩrabatara gũcoka metha-inĩ yakwa ya ũthamaki na no gũkorwo wĩ haha nĩwenjetwo njuĩrĩ na ũkarutwo maitho nĩũrabatara gũcokerio identity yaku wĩke maũndũ manene gũkĩra marĩa weneka nĩngwenda ũcoke haha mbere twambie kũhoya hamwe nawe hoye Ngai wa priesthood Ngai wa JJ Ngai wa Patrick Ngai agũcokeria identity yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. If you are there tokea hapa mbele tuombe pamoja na wewe because we are going to regain our identity. Our identity must come back. Yes. Tutoraga metorere ĩrĩa ĩtarĩ itũ
itu Yes. ona ngari uratwara yo tio Niguo. asa one bedroom yo tio wewe na gwaku. Amen. That is not your life. You need your life back. Amen. Kugera maguta maria Ngai ahete. We are going to go back to where we belong. Oh yes. God is going to position us to where we belong. In Jesus' God name. will position you to your class. Oh yes. God will position you to where you In belong. the name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. No nginya tũikare harĩa twagĩrĩirwo. Oh yes. Tũtigũikara mĩtũrĩre yene. Yes. Namwe makĩrire ũtukũ magĩcenjania irathimo citũ. Yes. Namwe matũmirwo matwĩte ma opportunity. Magĩthiĩ kuga twĩcionje. No na nginya twĩcionje. No nginya tũgũkinya possession iria cia citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No gũkorwo wonje waku nĩ kwaga gĩthomo. No ũtarĩ na gĩthomo kĩu. No gũikarĩra harĩa wagĩrĩirwo na gũikarĩra. Tondũ ndĩragũcokia possession-inĩ yaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jesus name. Ona mangiuga matikũĩ. Ona mangiuga matikoe wito neoekaine. Ona mangiaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩkũ. Ona mangiuga matikoe wito neoeka. Ona mangiuga gũkũmenya ngoro yakwa nĩkũ. Listen to this. Listen to this. Listen to this. Udonaoneka we munini. Naone kuri na andu wacire tugucemania nao me position iria cie ciao. Identity ciao cimacokeire. Amen. Heo tugucemania identity ciao cimacokeire. Oh yes. Nĩ ngwenda mũndũ enyihirie Ngai wake. No thaithe Ngai waku yake gongona-inĩ. Ngai akũhandĩra ihiga rĩa kĩririkano. Atĩ identity yaku ĩracoka ũmũthĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jesus name. Tũtũra mĩtũrĩre tarĩ itũ. Yes. Nĩ tondũ identity nĩ ciacenjanirio. Nĩguo. Nĩ twageretie nĩ tũtungatĩte. No identity igĩcenjanio. But at the end of this prayer, we are going back to where we belong. Our identity is coming back. Angĩkorwo twĩtonga twĩtonga. Angĩkorwo twĩ drivers, we are going to remain drivers. Angĩkorwo we car owners, we are going to remain car owners. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. If we are ministers, we are going to remain ministers. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oya guoko gwaku na igũrũ ngũthaithĩre Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wee Ngai ũtũũraga. Ũtũũre ũtũũraga Mwathani. Ndungata ici ciaku nĩcioimĩra. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya nĩ kũrĩ mũndũ waigua. Nĩacenjanĩirio kĩrathimo. Nĩacenjanĩirio mwana. Nĩacenjanĩirio wĩra. Nĩacenjanĩirio mũthuri na mũtumia. Nĩacenjanĩirio biacara. Ndagũthaitha ta ndungata yaku. Macokeria identity yao. Macokeria identity yao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gatagatĩ-inĩ kaya. He mũndũ waigua. Atĩ Jehova Ngai nĩarĩanĩire na ngũrwe. Na no ende identity yake ĩcoke. Ĩkĩrwo gĩcũhĩ gĩa thahabu. Ona humbwo nguo njega. Ona thĩnjĩrwo. Cokia identity ĩyo. Cokia identity ĩyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gatagatĩ-inĩ ka athuri na atumia na anake aya. Jehova e mũndũ waigua. Nĩaheanĩte Mephibosethu. Nĩ kũrĩ na Ziba waragia. Akaria ũhoro wa wonje wakwa. Akaiga niĩ nĩ ngombaga mũno. Akaiga niĩ ndirĩ mũthomu. Akaiga hikaga ngĩingatagwo. No na kũrĩ ũguo. Niĩ ndĩ Mephibosethu. Nĩngũcokerwo nĩ identity ya gĩthaka gĩa baba. Ya gũikara metha ya mũthamaki. Ndatangatha Jehova. Ũrĩa wĩ haha nĩabatiĩ gũikara metha ya mũthamaki. Rĩu arothiĩ amĩikarĩre. Rĩu arothiĩ amĩikarĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya nĩ kũrĩ na mũndũ ũkũrĩtwo maitho. Thutha wake wa kwenjwo njuĩrĩ. Rĩu gũtirĩ ũndũ anaga. Na nĩ kũrĩ na ituga inyitĩrĩire ruo rwake Mwathani. Ituga imwe nĩ arata.
itugo imwe nĩ aciari, itigo imwe nĩ arogi, itigo imwe nĩ arĩa matungataga nao, ona nĩ maguta marĩa mana matungata. No ndatangatha Jehova macokerie hinya, matindĩka ituge iria inyitĩrĩire mathirĩ, iria inyitĩrĩire mĩrimũ, iria inyitĩrĩire gĩconoko, iria inyitĩrĩire stagnation, iria inyitĩrĩire rejection, iria inyitĩrĩire delay. Nĩ twacitindĩka, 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 twacitindĩka in the mighty name of Jesus Christ. Gotire getuge na kemwe mwathani. Yes Lord. Gegetigwo kenyitĩrĩire kĩrĩa kĩngĩ. Tondũ maguta ma kĩgongona gĩkĩ na ma mũthĩnjĩri mũnene no tungata ndagũtungata naguo. Nĩ twauga magongona mothe na ituge ciothe rĩu cirohurunjũka naguo thamaki waku thamake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu aya me haha nĩ macokererwo nĩ identity yao. Ũrĩa gĩtonga rĩu etwo gĩtonga, ũrĩa mũthuri wa mũndũ etwo mũthuri wa mũndũ, ũrĩa mũtumia wa mũndũ etwo mũtumia wa mũndũ. I give them back their identity. Ũrĩa ũtarĩ mwana rĩu nĩ athiĩ akagĩe, ũrĩa ũtarĩ wĩra nĩ athiĩ akagĩe. Receive your identity, receive your identity, receive your identity, receive your identity in the mighty name of Jesus Christ. Mundu atangeka nanu wekorea mundu atangeka weka orea mundu atangeka nanu wekorea mundu atangeka direka yuke tira Ketia Ngai uria twahoya ni ari matu. Oh yes. Na Ngai uria twetaga ni iguaga. Amen. Rimwe nderire Ngai wakwa njokeria identity yakwa. Oh yes. Kidogo ndenduthi-ini ngikua. Odakua mundu akanjita pastor, odakua mundu akanjita pastor. Oh yes. Ngira mwathani koguo identity na ndinao ya gukua nduthi. Tio identity yakwa. Oh yes. Koguo mwathani ogwo njukaga nduthi-ini ndine mutheru na karato ka white ngiuga ati ndoka ku attract customer tondu niguo wira wakwa. Kumbe no to identity yako. Odakuwa mundu anjiraga na wewe hana pastor, na wewe hana pastor. And I prayed, I gave a sacrifice. I remember nejiraga andu akanitha ndendithia nduthi ciringi ngiri 90 ngetwarira mundu ngiri 70 na ndogo kwa muthikabu ndi mathabahu-ini ma Ngai because I wanted my identity back. Maundu mangi ni kuhandirwo mahandagirwo. Bwana asifiwe. Amen. Na hakinya hu mukaga kuona ngoma mukona Ngai. Oh yes. Ungaga guthii mugunda kuhanda ndukagetha. Ungaga guthii gwaita thumu ndukagetha. Sure. Bwana asifiwe. Amen. Ciana nĩ igakũra na ciaku nĩ ika kwaga gũkũra biũ nĩ gweta nĩ ikahuka. Bwana asifiwe. Amen. For you to regain your identity. Yes. Number one, believe in God. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Gutikindo kenge kenene gukira ke you believe in God. Oh yes. Believe in the prophet. That ugwa kwali nego kuhinga. Bwana asifiwe sana. Amen. Gutiondo ngewetereire tiga gutikia Ngai. Oh yes. Na gutikia munafi wa Ngai. Yes. Ndero ni identity yakwa nego soka. Amen. Ni angikoro yakwa ni yacokire. Yes. Ona yaku nego soka. Amen. Ni ukwambia gukombanira. Oh yes. Ni ukwambia gwekua. Amen. Ni ukwambia gwaka. Amen. Ni ukwambia project ye. You are getting your identity. Amen. You are getting your identity. Amen. Na ndacemania na mundu akirigithia na akinjira ndigũkũmenyaga na ngĩaga kũmũtuĩra tondu ario nyina na Jusufu hĩndĩ ĩrĩa macemanirie nĩ magire kũmũmenya no we akĩmamenya harĩ andũ we ũkamenya no matigakũmenya nĩ tondũ wa identity yaku. Amen. Amen.
haleluya. Yusufu acemania na arĩa mamwendetie matiamũmenyire tondũ identity ĩrĩa arĩ nayo ya nguo ndarũkangu ya gakuo karĩa marutĩte magahaka thakame ya mũndũ watwĩtwo athiĩ agatuĩke ngombo. Identity ĩrĩa mamũhete Ngai amĩgarũra amũture prime minister bũrũri wene. Ngai agarũra identity yaku arĩa makwendetie mwacemania matigakũmenya tondũ identity nĩcenjagia. Amen. Come on. No one you come menya. Do you know why? Todo kasemania nao mena glory na grace oeria mare nayo magekwendia. Listen to this. Miatokeria mare nayo makendia mũrũ wa nyina. Gweria mare nacio makendia Yusufu. Hunyore mare naguo makemwendia. Ona magecemania noguo mahanaga. Andũ matwĩkaga ũru maticenjagia. Nĩguo. No ithuĩ twendagio. Ngai nĩatũtwaraga thabarĩ tũgacenjia tũgathiĩ tũgatwĩka thamaki twacemania makarigwo nĩ ithuĩ. Ũngĩkona mũndũ arigwo nĩwe ndũkanamũtuĩre nĩ tondũ Ngai nĩagũcenjetie nĩ tondũ Ngai nĩagũcenjetie. Ndahoya Ngai agũcenjie akoya identity ĩngĩ andũ mambie kũrigwo nĩwe. Jesus name. Na ndeka ngwĩre ona wamamenya ũkamerigithia kĩo kĩa Ngai kiugaga nake Yusufu amamenya mũbea akemerigithia tiga kwenyerikithanagia kũrĩ andũ othe hitha identity yaku wendo naigua we. Oh yes. See, don't be too much available. Oh yes. Sometimes merigithie akomenya hetũkĩte mwĩre ndigũkuonaga tondũ andũ acio nĩo matwendirie. No Ngai nĩacenjagia identity. Angĩkorwo nĩwetĩkia guoko uge nĩndacenjerio identity. Asa shout and say nĩndacenjerio identity. Bwana tukuzwe. Amen. Wasemania na niĩ ngĩheana mũno tiga kuwa nĩ gũitanga nĩ identity ya gũkombera acenjirio. Wasemania na niĩ hingĩte gĩcicio kĩa ngari tiga thĩna nĩ rohu itarĩ na bata naguo nĩ ndĩamenya no rũndehere thĩna. Amen. Please do not rajigua. Do you believe that identity is going to come back? Yes. Is it coming back? Yes. Haya ndo mahiro maletwa ma single mothers, single fathers. Na identity yo muraga muthiana yoguo. That identity is changing. It is changing. Oh yes. Ekona matangiumira. Taithi kirutwo tikwenda. Identity le mena ya gwikara gĩtĩ-inĩ matire kĩndũ matire wĩra ta mũnabii wa Ngai na mũtungatĩri wa priesthood. Ndahoya tũrĩa Ngai atũraga identity ĩcenjie. Ona inyuĩ mwambie kũrutaga ona inyuĩ mwambie kũheanaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Shout amen. This is what I want. Teng'era mũgũnda thiĩ ũkahande kĩgongona-inĩ wetere gũka ũkagetha na identity njerũ. Tũhandagĩra ha kĩgongona-inĩ handa kĩndũ handa mbegũ ĩrĩa ũkwenda nĩ gũkũra. Mahoya maitũ nĩ megũtũma ĩkũre na yathundũra ndũgathiĩ kũgetha na mũndũ ũgathiĩ we waika tondũ niĩ kĩrĩa kĩngĩgiria ũgethe nĩ ngakinyanga maĩ macio uhote kuringa uthi ukagethe tondu magetha no nginya moke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Ladies and gentlemen, our identity is back. Bwana asifiwe. Amen. Ndumucoke ite-inĩ cianyu koja soke gĩtĩ-inĩ gĩaku athuri mathiĩ ibeti-inĩ ciao cia mũthutha wa mũhuko na atumia mathiĩ ibeti-inĩ na thimũ-inĩ mũke mũhanda kĩgongona-inĩ mwetie Ngai identity yanyu muhandire kila mũndũ etia kwa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wekete nindoka kiugo-inĩ arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai Jehova arĩa matũire matua kũrũgama na kiugo kĩa maana kĩa ũthingu gĩkamba kiugo-inĩ kĩrĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matiũĩ gũtiganĩria na cia rũgendo matitiganagĩria arĩa mana wathani wao
moko-inĩ maku na ndũrĩo tondũ tũrĩte no gũtũũra wĩ Ngai wewe Ngai ndũngĩtorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ ũtĩkĩtio gũtĩka ũthera wĩ mũtheru nowe ndĩrirĩirie nĩkwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩo tondũ tũrĩte no gũtũũra wĩ Ngai wewe Ngai ndũngĩtorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ ũtĩkĩtio gũtĩka ũthera wĩ mũtheru nowe ndĩrirĩirie mũno oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa Tambũrũkia iboko manyu harĩ ndungata ĩno. This is our son, Yes. a priesthoodian. Yes. Mwathani Lord. ona akĩmũcenjeria identity. Oh, amen. Reke regain the original identity. Oh, yes, Lord. Ndaiga mũtambũrũkie moko manyu haha tũhoere our own son, Thank you, Jesus. a son of this house, a son of our papa. Oh, yes. Mwathani ririkana njamba ĩno. Yes, Lord. Nĩwe watũreheire getha atuĩke ũmwe wa arĩa a nyũmba ĩno. Amen. Baba, reke onake identity yake amerigain. Oh, yes, Lord. In the name of Jesus. In Jesus' name. Nĩtwamwehereria iconoko. Amen. Nĩtwamwehereria ndirũ. In Jesus' name. Nĩtwamwehereria maũndũ marĩa mothe ma rũitho Jesus' name. na marĩa marĩa mamũiguagĩra wũiru. Yes, Lord. In the name of Jesus. Jesus' name. Nĩtwamwathĩrĩria kĩneema njerũ. Oh, yes. Agĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Yes. Mũthamaki wa matu-inĩ gũtirĩ ũndũ wake ona ũmwe ũkũhuka. Yes, Father. Twatambũrũkia hinya wake kũraya ma. Yes. Ateng'ere o gũteng'era. Yes. Athiĩ makĩria ma mũthikabu witũ. Oh, yes. In the name of Jesus. Jesus' name. Muoe na igũrũ mũthamaki wa matu-inĩ. Yes, Lord. Akĩrirũkia bendera ya priesthood. Yes. Twamwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka. Yes, Lord. Arwendwo nĩ andũ. Amen. Arwendwo nĩ indo. Amen. Arwendwo nĩ ndũrĩrĩ. Amen. Arwendwo nĩ etĩkia. Amen. Ona gwata thũ ciake. Oh, yes. Irotwĩka arata ake. Amen. In the name of Jesus. Jesus' name. Namo maũndũ marĩa me ma Yes, ndĩra Lord. ciao. Yes. Marĩa mahukangia cioneki. Yes. Matikone ũyũ. Yes, Lord. Twamũrathima we na bamĩrĩ yake. Amen. Ona njiarwa ciake. Amen. Cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho. Amen. Athiĩ agathereme. Amen. Agetagwo mũgũndũ ũrĩa mũrathime mũno. Amen. Ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ riri wa Ngai. Amen. Twamwĩtiria hinya mwerũ. Yes, Lord. Twamũrathimĩra kĩrongori-inĩ gĩkĩ. Yes, Father. Rĩtũ na Ngai ithe na mũriũ ona roho mũtheru ũguo nĩguo twahoya. Amen. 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 Thank It you, is well. Jesus. It is well. It is well. It is well. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra. No nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Amen. Are you blessed? Mwarathimwo. Githĩ tũtithiĩte wega?
We are proud of you, Reverend Patrick. Na tunafurahia ujio wako. Na nitoe kioneki kege safe. Ni todo wanyu. And it is going far. Na ithuĩ tũtikũmuna magũrũ. Nĩ kũmwĩkĩra hinya gũteng'ere mũteng'ere. Arathime njamba ĩno. Nĩ mũmwendete. Mwacemania nake hau nĩ mũrĩ mũheaga gĩtĩo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mĩcemanio ya gatagatĩ ka wiki no tũrĩa ĩkoragwo. Na tũgacemania haha mũthenya wa Kiumia ibada o ta ĩno. Rĩu thiĩ na ũhoreri. Thiĩ mũkone wega wa Ngai. Arometirĩra gĩthithi gĩa tha ciake. Arotũma kĩrĩa mwahutia gĩgatheremaga. Na rĩrĩa moimagara ciondo cianyu cikembembanaga na ndathimi. Kũrĩa mũhakĩtwo mũhu ũrocenjio ũtuĩke maguta ma gũthakara. Rũirigo rwakwa rũtuĩka thayũ. Namo makũmbĩ manyu matigatonyage thuthi. No nĩ mũrĩkenagĩra kĩrĩa mũgethete inyuĩ na njiarwa cianyu. Mũrĩendagwo nĩ andũ na mũkendwo nĩ indo. Mũretĩkĩrwo nĩ tĩri na mwĩtĩkĩrwo nĩ mbeca. Rĩrĩa rĩothe mũgũtũra wega wa Ngai nĩ ũikare hamwe na inyuĩ. Rĩtũnĩra Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, ũguo nĩguo twahoya. Naguo wega na wendani wa Ngai ĩroge na itheru na hingo ciothe tene tene. Ũgũkĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmwĩre ti itherũ wega na ũtugi nĩ irĩ tuonaga hamwe nawe matukũ mothe ma muoyo waku. Na we nĩ ũgũtũra we nyũmba-inĩ yawa matukũ matarĩ mũthia tene na tene. Amen. Shalom shalom. Mitha nĩ yathira. Thiĩ na ũhoreri.